Shaitani ti nyoka. Ni uyu guo. Shaitani ti nyoka. Ayo ndokire twite nyoka. Aca ndokire twite nyoka. Ni kuingira aingirire thiini wa nyoka. Ayo keta nyoka. Riu aingira thiini wa nyoka ri agioka akiaria na mutumia. Kuu ni kuonania kiambiriria nyoka ni yaragia. Kiambiriria nyoka yari na maguru. Na guci nyoka yari na story nyingi na muno mutumia. Tondu Biblia ni athikagiririo ni andu. Wira wa Ngai muno irutagira muthamaki wao wira. Riu ri ni haturaga makinya tondu ni twacoka thiini wa Ezekieli. Shaitani kiria oka guku akinya mugunda wa Edeni ri kiria ethaga ni kindu gitagwo dominion. Ore ona ngoma akenda gukunina. Akurutaga ndeto kanua. Oka ta comforter. Oka ta mundu rakumiriria. Ta mundu wa maundu maku. Ta mundu rakwira muhene ndi akuiguira tha muno. Mundu wa Ngai. Mundu mari uragerera. Atigari na homa. Riu nawe ri ukahinguka. Ndikionaga na bio thia maheni. No nginya bia kwira niki kiu ndiona ritwa M ni muhia kana ni maingi. Ugakimwira jitwa muhia maingi. Mafatithagia na mai na kado. No arikia kufatithio na mai na kado na this queen. Umawe Isobi. Viago totaremenya tareke no you got it. You sell your soul. Ni kumwenderia umwendagiria soul yako. Geithika muno murori witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful Tuesday. Turoke mweko mwekuma guku studio-ini cia Muhia wa Maingi Media. Karibu sana. Ekorwa twamukira rita ria kuria mbere itekira kuoya ndagika ciaku igiri tu ukorwo ge subscribe thiini wa mitambo eno ucoke no utuike channel member nigetha tugakoragwo tugitwarana twi hamwe. Muthenya wa umuthi ari wa keri ni mwene tukoragwo na tafarira tukoragwo nayo na Apostle Dr. Garuya kuma kuria Kingdom Seekers kuria Gitengera. Nitukoretwo tugithie thabari nake o wa keri nitukaga haha taru kiumia nitwari haha na tukenaga ni feedback iria mukoragwo mugituhe na tukamucokeria ngatho nginya ni undu wa kunyitirira show itu tondu ni njuga tungiuka ha tuyaririe mutari ho twiko tukiruta wira watu. Koguo ni ngwenda kumucokeria ngatho nyingi cia mwanya andi muririkania ati ni tumwendete muno. Aikora twamukira kuma Kenya kuma diaspora ngatho cia mwanya. Ni ndiyugire ritwa jitago Muhia wa Maingi. Ndikwenda kwaria muno reke tugeithio ni man of God tucoke tukorwo tugithie na mbere nje maundu maingi tukorwo tukiaririria. Koguo oyaga ti ikarathi ukorwo hihi ugithikiriria ndumiriri ya Ngai. Karibu sana. Amen. Oi mwega mwiroreri wa Muhia studio hare hothe waroma wenja wa bururi kana guko bururi-ini Ngai witu agikurathime rucini rwo muthi wi mabũrũri ma Amerika na mabũrũri maria maturigiceirie na guko Africa kumwe twi mathaa ma hwaini na angĩ twi mathaa mugwanja kuria UK ne jone mathaa ma kindu thaa 10. Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega. Andu othe Europe mwikwanyu thaa 10 guku gwitu na ithuĩ twi thinacara ya hwaini. Ngai witu aroke mwiga na ikarie ngoro cianyu. Nitumwendete na nikio tuka twaranĩri na inyuĩ tondu twaugire kwaranĩria ni kwendana na pia kuhingũrana maitho na kuhingũrana meciria na Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega. Thengio ni thimu iria ciothe muhũrĩire kunjira ni mureheririe kimako na ituanda cia guthira gwa thi. Na epo ndurajiria arahonokete na ndakomire muthenya ucio tereire thi thire. Ni mwana wa ithe witũ nyendete muno. Na ni hindi agukaribicite mwena wa Europe. Fresh. Ajirira ati ndakomire toro etereire thi thire no ni ndiamuteithiri muno tondu arari ona hahu tondu ni acokire kumenya ona ndetere thi thire ndingithira ni rapture itekaga praise ni tuguthira ni ithu turathira kandi ni tugucaught up kana tuiyo no thi gutigara hau nginya hindi yo miaka 1000 ya ngoma kuho guku thi gathira kana shaitani nigetha hindi ahingũrĩrwo thi igithire na igũrũ ithire guke Jerusalem njeru na thi njeru. Mwathani akomio. Amen. Karibu sana. Ketwihothe mbere-inĩ ya Ngai atutongorie. Mwathani ni thengio ni gutuhe kĩgongona gĩkĩ twaranagerie na andu aku nigetha tumamenyithagie uria wendete we na tumakinyagerie utugi waku o ta uria hana gaturume ka uthingu. Ni twerekereria na kuri we utuhũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra na kemuthikiriria witu o kuri ari ngari-ini mucii akiruta wĩra uria uratwirorera na uria uratuthikiriria mukinyirire utugi waku na tha ciaku na Jehova hwaini wa umuthi urathime muturire wake aria me miena ya Amerika na kuria kungi na kwao ni rucini twaria kirathimo na twaria utugi wa ritwa riaku ukorwo hamwe nao thiini wa ritwa riaku itheru twaria gukorwo gwaku gukorwo hamwe na ithuĩ na cio ngoro cia andu aku ihinguke na meciria mao mahinguke na oracorie maitho ma ngoro ciao
nigetha mahote gutaũkwo nĩ kiugo gĩaku o ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen, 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 amen. Karibu sana. Asante. Tutanambĩrĩria tabarĩra rĩ. Nĩndĩraririkana kiumia tũrarĩ haha na tũrauga ũhoro wa prayer caravan. Prayer caravan mũrũri eko nĩ hĩndĩ ũratũjoini nĩ twambirie ũhoro wa prayer caravan na tũthiĩte barabara ya Thika Road kũrĩa Makenji. Ũngĩkũrũka video-inĩ citũ nĩ ũkuona prayer caravan ya mbere. Rĩu nĩ tũrabanga prayer caravan ĩngĩ. On already process yeho na nĩ yambĩrĩirie. Tondũ ngwĩciria already nĩ twarĩtie na speed wa Tharaka Nithi na tukaria na munene wa borithi wa mwena wa Eastern na twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra nĩguo ona maratwĩraga nĩ twatwara haraihu ko nĩo mangĩrarithio tũratwarire Monday no tũrorete tũgĩthiĩ mweri 28 yes na tugagĩkorwo harĩa Tharaka Nithi bridge na kũrĩa andũ maraugire Nkatha maraugire tukamakora hau Nkatha mwena wa Mũrĩmo no harĩa ũngĩ ũretwo Nkatha ranjirie tukamakora hau bridge nĩ matwetereire so na tugagĩcokeria Ngai ngatho na kwĩ mũndũ ranjirie atĩ kuma twamĩgweta Sunday president arauga nĩ akũmĩaka rĩu aranjũragia ajuri kana what is going on Mr. President nĩonaga show itu na tũgĩcokeria Ngai ngatho tũgĩthiĩ tũkĩmĩhoera ona etanambia gũgĩakwo nĩgetha kũgĩe na ũhotani tondũ kĩrĩa gĩkaga nĩ tũrĩa twaugire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1:10 mweri wa 10 yuga atarora ũmũthĩ nĩ ndakwamũra na ndagũcagũra ũharaganie wanange ũthũkangie na ũmunye ũcoke ũhande na ũrũgamie ũguo kĩrĩa tũgakorwo tũkĩrũgama na ibuku rĩa Jeremia 1:10 mweri wa 10 tũthũkangie twanange tũharaganie na tũmunye the black spots na tũcoke tũhande kĩgongona kĩa Ngai kuma hĩndĩ gũtirĩ ikuũ cia barabara thĩinĩ wa Tharaka Nithi na njokerie Ngai ngatho atĩ thutha wa kũmĩtangatha Sunday president arakĩmĩrokera rũcinĩ Monday arauga niĩ nĩ ngwaka na arehĩta auga nĩ akũneana bilioni ndiarikane bilioni cigana no nĩ bilioni weka rũndo yakwo na arauga nĩ akũmĩrĩkia ũcio nĩ thirĩ na arehĩta mbere ya andũ na atongoria othe a mwena ũyũ aramera rĩu mũndũ marahũrĩire thimũ mũnene na tũgakorwo nake mahoya-inĩ anjĩra Dr. Ngaroia ũrĩa mũrauga kwa mũhiano ũrĩa ũranjĩrire atĩ mũrabanga mahoya na kuna mũhĩa-rĩ nĩ ndaigua mũnene onake nĩ auga ũhoro wa Tharaka Nithi rĩu ko twamĩtangathĩte officially ũrĩa twamĩtangathire tarĩ kũhutĩrĩria Sunday andũ nĩ mangĩamenyire twarĩ roho-inĩ na koguo twakĩmanyita ũgeni na tũkorwo hamwe na Ngai witũ nĩ agũtũrathima nderwo mweri 28 Thursday no Monday ya mweri rĩrĩ 24 is it 24 31st ũmũthĩ nĩ mweri rĩrĩ ũmũthĩ nĩ mweri ithano oh yes 24th na 24th 24th 28 no 24th 25th nĩ Monday Monday ya mweri 25 ibada turoke Monday sorry ugo date 25th ino 25th kwa ndio ndio mweri 24 ngane ukuga 28 onajua ndio ameria te mahoya tuhoera muthenya ucio kwa mweri 24th na nitũretĩkĩria Ngai 25th sorry 25th 24th ya Sunday na 25 no akimenya ithano iminaga grace ithano kama symbolize double grace tugatwara na ũhoro wa double grace nego thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oh yes twĩtĩkĩria atĩ Ngai nĩ akahonia Tharaka Nithi na gũtirĩ iko ingĩ cikaiguĩkana na ngari kũrega break thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no atĩ twarĩkia gũtangatha tondũ nĩ rika twaugire tũrathiĩ Tharaka Nithi last week na tũgĩtũngana ha Sunday tukĩaria ũndũ ũcio nake president aramĩtangatha nĩ gwakwo Monday koguo ũndũ ũyũ nĩ mwega wĩ thĩinĩ wa kĩroho nĩ mũkinyanĩru no actualize no gũthiĩ tũgagĩkĩra mũhũri nĩguo amen wow mĩbango ĩhana atĩa so mĩbango tũkambia nĩ tũrabatara rori na nĩ tũrabatara intercessor tondũ Biblia yuga one can chase 1,000 but two can chase 10,000 koguo ithabu rĩa Ngai ũrĩa rĩũkaga ndenda ũnjĩkĩre ithabu nĩgetha muone Ngai ũrĩa kĩriga auga one can chase 1,000 erĩ maga chase 10,000 how come nere mafati ma chase 2,000 ithabu-inĩ rĩa Ngai koguo nĩ tũrenda a big number nĩgetha tuone ũrĩa tũgwĩka na nĩgetha tũhote kuona nĩ twa reach out koguo nĩ tũrabatara thigari cia traffic na tũrabatara borithi cia kũu
nä tå rabatara rori nä tå rabatara ngari iria igakua andå tondå andå aingä ahoi na marenda gå thiä matirä na means cia gå thiä tå rona hä ndä ä yo twathire hathä andå aingä arä matigirwo nginya arä a makinyire gä thå rai makä remwo nä gå thimona ngari iria cio nä ciaigana no arikana nä twaunire watho no tå kä hoya må hera tå gä kua kidogo na nä kä o tå renda Ngai atå teithie kaba tå ngä ona andå makwäheana ngari twethe maguta no tå gå cokeria Ngai ngatho nä tå rabatara t-shirt nä tå rabatara branding ya ngari icio branding ya rori maguta ma rori no arikana macio mangä mathireire bara kwä tå conoke wega wa Ngai akunä kaga andå ake na no arikana na twakinyia mathaa macio nä machanjire nä machanjire mbeca ingä kandå na ithe twarä kanaire makiuga ithuä tå kå rä kanaire 2 hours makiuga no nginya tå rä he mbeca må thenya må gima koguo tharakanithi rä nä kå rä ha rori the whole day na twä rie Ngai nä aga tå rathima na twä ke maå ndå mega tå tingä thiä na rori ä rä a twathire nayo nä wonire nginya he handå yakinyire ä gä camå ka koguo tå rabatara rori nene na tå rabatara rori njega na ngå no akä guire andå manakäona kambuni ici cioyaga marori ma road show nä moä ithabu rä rä a ätagia so no twä tä kä rie atä Ngai angä tå teithia tå hit the target ä rä a Ngai aratå he tweka mathabu mothe kå ringana we are targeting gå thiä na andå onokorwo ti aingä onokorwo nä andå 150 å ngä tarä andå 150 rä nä karå atarire t-shirt cia andå 150 tondå no wega tå gä korwo twä one in unity na tå kona mathabu nä maroka hakuä double ona ti double maita mana ma harä a twathire kena imagine kuma keno tåmire gä thå rai twatångania ni ndakinyire gä thå rai thaa 4 na keno twakinyaga thaa cigana na ndå hwainä actually 6 twakinyire kä ndå 6 tondå rika tå kä rä kä rä ri kwarä na nduma rä u gå menye gå kå nä tharakanithi andå arä a matoä na he må ndå å ratå requestire må thigari wa traffic ndaraca no gä kinya Embu taåni nä rä te andå aingä må no no gä kinya Embu taåni umanä te na gå kå ndamäona ndiarikana å rä a anjä rie karä twa anjä na rä korwo no må karå gama hau ndagä ka thate haingä rä te Nissan hakaingä ra mbathi rå ä rå u må coke tå hetå ke Embu harä junction ya aranjä ria kå ingä ra nä kwariganä ra rä twa ta thimbo kumbu wahätåka Embu taåni kidogo junction harä wahätåka university nä ngå kwä ra tå gä thi na mbere å coke å thi harä a etå rä twa ndierwo må tå ndå rä å thiä å thiä te å guo å gä kinya tharakanithi o nä mamakä te mena places moä koguo tå rabatara kuma gå kå tene må no tondå rori ä ngä cererwo tå karä hara ningä ko rori tå getio 80 kana 100 kora tå rarä ha magana merä so Ngai witå agä tå teithie nä getha tå hote kå hit the target thabarä ä yo no ndaya na nä må thenya må gima koguo ona intercessors no makiendera njere matagakorwo fasting no magabatara nä wega tondå matigake tarä u hä ndä ä ngä rä no igure nginya borithi nä ciateta iria twakå ire gä thå rai na matiatetire na å ru bibi Uganda nä irio na irio nä cienda so twakinya kå rä a rä no wega tondå nä njå tå gakinya rå cinä tå korwo na mahoya nginya hwainä no wega no tå gakä macugurä kä ra ona arä a matinda fasting gwä kinya thinacara kana mathaa marä a tå karä ki mahoya no kå break tå ka break the fasting and I believe ya kwamba Ngai witå nä agå tå hotanä ra na Ngai witå nä agwä ka maå ndå manene na motugi koguo ithabu rä u rä othe å ngä rora rä ahutia target igå rå må no ona he må ndå å rahå ire aranjia aranjä tie nä ä kä te mathabu wega ndamwä ra niä nä ngoragwo na wä ra wa kä rä a wa barabara nä ndarä thä inä wa God Bless Kenya he mahoya mathiå rå kirwo Kenya maätagwo God Bless Kenya na mbeca iria cianindä kaitie nindä ka mbeca nyingä mahå thä rie makä ria milioni 26 million å thiå rå ga Kenya it is not easy it is not easy ona å ngä tara rä rä ona tiga maå ndå maingä ona tarä ra ngari iria andå makerutä ra ona merutä re tandå andå 150 rä marabatara ngari 20 marabatara ngari 25 no 30 andå 150 marabatara ngari 30 kui andå atano nona na indo tå ga andå atano koguo ngari ena capacity na imwe nä ingä kä ria hau koguo rä ngari ona å mä tarä ra atä rä rä gå thiä na gå coka ona nyue 8,000 kana 9,000 na tondå tå gakinya kå he andå tå gathi kwarä ria speed kidogo rä
ona ungeta citarire ona tarira 10,000 he ngari ke he ngari 30 cio nĩ mbeca cigana? nĩ 300 nĩ 300 utatarĩte rori utatarĩte t-shirt utatarĩte branding ya ngari utatarĩte borithi arĩa tugakorwo nao mũthenya ũcio na andũ arĩa tugakorwo tũrũgamĩrĩire maũndũ macio mothe ũngĩtara maũndũ macio mothe nĩ maroka marorete 1 million ngwĩciria tukiuga tukinye hĩndĩ ĩyo rĩ tukorwo tũgĩtena mũtaratara nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai ekũhũthĩra nĩgetha ndeto ĩyo ĩgakinyanĩra. Ona mũtumia ũrandutĩire testimony hwaĩ mũtumia ũcio natũsupportire na 2020 hĩndĩ ĩno tũrarĩ mũsafara. Wow, thank you. And from there Biblia igwa Biblia rĩu andũ makona mathokire na Biblia Viera twĩra Ngai aramũrathima aramũruta kũndũ gwĩtagwo Elgon aramũrehe Seattle na kũrĩa ararĩhwo double mũcara wa ũrĩa rĩu aranjĩra mabaya macio mangĩ mũnjĩre thikĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ nĩ twambia mũsafara wa gũthiĩ kũrĩa Tharaka-Nithi mweri 25 na Ngai witũ agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩguo amen. Wow, thank you so much. Yes, rĩu rĩ ũmũthĩ bangĩte tũhe andũ aya ndeto irĩkũ? Ũmũthĩ twenda kwaranĩria hitho kana nduma yanakora Kristo aingĩ tondũ ndũrĩ wona ũgwati ta kũrũa na thũ ũtaramenya no you lose the battle in the battlefield. Nego. Na andũ aingĩ mana lose the battle because for example kĩngũhe ngerekano ĩno ũngĩthi Kenyatta na ndũkanarware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na tondũ nĩngĩthia mathibitarĩ kũhoera andũ na he mwarĩ wa ithe witũ no ngĩ mũrwaru cancer ndiamũteithia ona ngoretwo ndĩ process-inĩ ĩyo mũno tondũ arwarire cancer 2018 no ndamenyire ũguo ĩkoretwo ĩkĩrĩa rĩrĩa ĩramenyekire rĩu ona tũkĩmũhoyagĩra no tũrabatara kũmũtwara thibitarĩ rĩu ngoretwo tũkĩmũtwara thibitarĩ haha KU MDSHA na nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie chemo but trusting the victory of God na guoko kwa Jehova. Na ũngĩkora ndagĩtarĩ rĩ ndũngĩtwarĩra ndagĩtarĩ wa nda ũkore ndagĩtarĩ wa magego no agũkũraga ona ndagĩtarĩ kana ũtũre na ndwari yaku kana ũtũre na thĩna waku kana ũtũre na mathĩna maku. Haya ũngĩtua kũrũa na Al-Shabaab rĩ jeshi maikaraga he kĩndũ gĩtagwo drawing board-inĩ nĩo maikaraga thĩ nĩgetha mahote kũhũra Al-Shabaab. Mamenye mũnene wa Al-Shabaab no mamenye ikaraga kũ ahũthagĩra matharaita marĩkũ ahũthagĩra andũ arĩkũ tondũ ndũkona mũnene wa mbũtũ cia Al-Shabaab agĩthiĩ kũrũa mbara atũmaga o ũrĩa wona gũkũ Kenya atũmaga soldiers ona president athiĩte kĩrĩa athiĩte Somalia ona ũrĩa wamuona DRC Congo ona ndũkona president Boni na nĩwe wĩtagwo Commander in Chief. The same ugorona thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa system ya thirikari ũguo nĩguo system ya matu-inĩ ĩkoragwo nĩ kũrĩ Ngai ithe mwana mũriũ na roho mũtheru gwacoka gũka kwĩna Mikaeli mũnene wa mbara gwacoka kwĩna Gabrieli mũraika ũrĩa ũrehaga ndũmĩrĩri gwacoka gũgakorwo kwĩna Rafaeli ũrĩa ũrehaga ũhonio ndũngiuga atĩ Mikaeli rekererio ũhonio nĩagũgũtuanga Mikaeli nĩ wa mbara ũngĩgathiĩ wigue mũndũ akwĩra atĩ nĩ ndona mũraika Mikaeli nĩoka nĩ arehe ndũmĩrĩri hau nĩ mũgũkua na ihenya tiga gũthaka ũcio ti wa itherũ mũraika Mikaeli ndandiraga na kĩndũ kĩngĩ andiraga na shaitani mwenye ona we ndandiraga na shaitani no ũkoragwo na cabiria cia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩrĩa tũraugire rĩu ndũkoragwo nacio ona ũtirĩ bishop kana cardinal kana father wĩna cabi ona gũtirĩ mũndũ wĩna cabi cia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi no Mikaeli ũkoragwo nacio na itikoragwo na Jesũ na itikoragwo na araika yangĩ no Mikaeli tu wĩna no Mikaeli ũkoragwo na cabi icio kũhetũkĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Revelation chapter 9. Rĩu tũkĩrũa mbara cia kĩroho rĩ nĩ twagĩrĩire kwamba gũkũrana ũmũthĩ nĩkĩo ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ shaitani no na daimono no kana ngoma no no anyita tondũ maita maingĩ twatua kũrũa mbara cia kĩroho rĩ tugaga shaitani nĩ twakũnyita mara twakũnyita bricocodi ona ndũĩ harĩa rĩ ĩkoragwo hana uga no anyita Ika no akora ithuĩ twĩka deliverance yo mũndũ akisema I arrest you Satan you cannot enable to arrest the Satan tondũ na Satan ndoka akorwa nawe ahũthagĩra mbũtũ na ahũthagĩra matharaita marĩa ona ari tuthomere Ezekiel chapter 28 Ezekiel 28 nĩgetha tũhote kũnyita maũndũ maigana ona haha nĩgetha andũ a Ngai mateithĩke gũkĩrwo na kũgĩa na ũtaũku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ezekiel 28 muhari wa shikana twambĩrĩrie muhari wa 2 tone plan ya Ngai kuma kĩambĩrĩria atĩ mũrũ wa mũndũ
mũrũ wa mũndũ arĩrie mũthamaki wa Turo ũmũmenyithia atĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra atĩrĩ wĩraha ũkiugaga atĩ ũrĩ Ngai na atĩ ũikaraga Shaitani aitaga kĩ Ngai na atĩ wĩraha ũkiuga atĩ Eka Shaitani andukania ndora ndangĩenda tondũ nĩatũragwo wĩkate there confusion nĩ mũhote atĩ mũrũ wa mũndũ arĩrie mũthamaki wa Turo ũmũmenyithie atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũmwĩra atĩrĩ wĩraha ũkiugaga atĩ ũrĩ Ngai na atĩ ũikaraga wĩtũgĩrĩtie ta ngai iria-inĩ gatagatĩ no rĩrĩ we ndũrĩ Ngai ona ũngĩtua Ngai ũrĩ o mũndũ ningĩ wĩciragia atĩ ũrĩ mũũgĩ kũraga Danieli na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe gũkĩra Danieli wĩ mũũgĩ gũkĩra Danieli na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ hitho-inĩ ũtoĩ nĩũtũmĩrĩte ũũgĩ waku na ũmenyo waku ũgetongia na ũkagĩa na mũthithũ mũingĩ wa betha na thahabu nĩhũthĩrĩte biacara na ũũgĩ ũkeyonera ũtonga mũingĩ na rĩu nĩ gwĩtĩĩa ũretĩĩa nĩ ũndũ wa ũtonga ũcio nĩ ũndũ ũcio niĩ Mwathani mwene hinya wothe ngũkwĩra ũũ tondũ nĩwĩtĩte ũgetua mũũgĩ ta Ngai ngũkũrehithĩria ndũrĩrĩ ng'eni itarĩ tha ithũkangie indo ciaku iria thaka iria wonete na ũmenyo na ũũgĩ waku igũkũraga icoka igũikie iria-inĩ kũrĩa kũriku nĩũgũkĩraha atĩ ũrĩ Ngai mbere ya acio megũkũraga mbere kiu nĩ kĩũria nĩũgũkĩraha atĩ ũrĩ Ngai mbere ya acio megũkũraga mbere ya acio megũkũraga ũrĩ o mũndũ no ti Ngai ũgũkua gĩkuũ gĩa gĩconoko ũragĩtwo nĩ ndũrĩrĩ icio niĩ nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndauga ũguo haya rĩu ningĩ nĩtwaroga verse 11 mũthamaki wa Turo kũng'aũranio Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ tungĩra mũthamaki wa Turo rwĩmbo rwa macakaya ũmũinĩre atĩrĩ Mwathani mwene hinya wothe ekuga ũũ andũ maregerekanagia nawe nĩ ũrĩa ũrarĩ mũkinyanĩru mũũgĩ na mũthaka ũratũraga Edeni mũgũnda-inĩ wa Ngai haya atũraga kũ Edeni mũgũnda-inĩ wa Ngai ũrehumbaga mĩthemba yothe ya tũhiga twa goro rubi iria ndune arumathi tũhiga twa goro twa rangi wa yellow tũhiga twa goro twa rangi wa green kana wa mũtukanio wa blue na green tũhiga twa goro twa rangi mũtune tũhiga twa goro tũrĩ na marangi mĩthemba mĩingĩ twĩtagwo jasiperi tũhiga twa goro twa rangi wa blue tũhiga twa goro twa rangi wa green ũrĩa mũtheru mũno na arumathi ĩrĩa ndune ona ũkegemia na thahabu tũhiga tũu twaharĩirio nĩ ũndũ waku o mũthenya ũrĩa wombirwo ndatũire njigĩte mũraika wa gũkũgitagĩra wĩigĩte kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre na waceraceraga kũndũ kũrĩ tũhiga twa goro tũkũhenia mĩthire yaku yakoretwo ĩrĩ mĩega kuma rĩrĩa wombirwo o kinya rĩrĩa wambĩrĩirie kũmaramara biacara ciaku ciaingĩha na waingĩhirie ũtunyani nawe ũgĩgĩka mehia maingĩ mũno koguo ngĩkũingata na hinya ume kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa kĩamũre nake mũraika ũrĩa wa kũgitagĩra agĩkũingata kuma kũu kwarĩ tũhiga twahenagia wetĩaga tondũ wa ũrĩa warĩ mũthaka riri waku nĩwatũmire wĩke maũndũ ma ũrimũ koguo ngĩgũtengemania thĩ ũkĩonagwo nĩ athamaki nĩguo merute nawe rĩrĩa wahũraga biacara icio ciaku nyingĩ na wekaga mehia maingĩ biacara-inĩ icio nĩ wathahirie kũndũ kũrĩa wathathaiagĩria na niĩ ngĩrehithia mwaki ũgĩgĩcinwo ngĩgũtiga ũrĩ o mũhu ndekire ũguo wĩroreirwo nĩ andũ othe andũ othe makũĩ nĩ mamakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkorereirwo nĩ mũtino mũnene magetigĩra matigatuĩke tawe ndũgacoka kũririkanwo tene na tene amen tũkinyerio hau nĩgetha andũ methome ngũci no wamenya kũrĩa kwa mwaki waumire nĩ Shaitani ũrarĩrĩrio rĩu nĩ Shaitani na ndika no anyita maũndũ kenda ona korwo twaruta message hau tu peke yake hena maũndũ kenda mũndũ wa Ngai agĩrĩire kũmenya hana Ngai wakirire na kenda ko address Shaitani we mwenyewe Biblia yuga atĩrĩrĩ Shaitani arĩ o mũthaka
nginya niwe waikaraga mugunda wa Edeni tuhiga tuothe twa goro tuhiga twa goro mathigi na mathigeto wa kiki na wa ngoikoni na tuhiga turia twa bururu nowe wetekiritio gukorwo akigera mahiga-ini macio na nowe wetekiritio gukorwo gikiro-ini kiu kuguo ni kuonania atiriri shaitani ari kuria matu-ini na Biblia yamwita only anointed cherubim nowe wari muitiriri maguta ndikano anyita undu ucio koguo mundu witagwo Mikaeli ri macaguritwo mari Mikaeli Rafaeli mundu ugwitwo Gabrieli na Lucifer kana etagwo Lucifer kana njata ya Rocini ni uri ari muthaka ni uri ari muthaka na nikiona maundu mothe ma shaitani ni mathaka ungethie rwimbo andu marenda gwikira miniskirt ya gwitu kanitha na praise team wikira nguo nginya kaingira ekahutia thomo ria neraga Sunday ngoma ni ageragi kurehe mathaka mothe mathaka niguo Biblia irauga no shaitani we mwenyewe ri atana bagutuo shaitani etagwo Lucifer kana the morning star according to the word of God in the book of Ezekiel chapter 28 from verse 12 nginya riria waganu wonekire thiini wake kuguo waganu uria wonekire thiini wake ri ni kuga atiri ni etugiririe akiuga ni aguikarira giti kia Murungu na noe wetekiritio guikara kuria mugunda wa Edeni mugunda wa Edeni ni haria glory ya Ngai ikaraga kana the presence ya Ngai ituraga kuguo hindi aturite kuu ri agika mathabu meri matatu mana guci Ngai ni endete icera muno ni akoguo ni ukagucerera mundu wake guku Adamu thiini wa kiambiriria tugucoka hari in the book of Genesis ni tuguthoma thiini wa ibuku ria kiambiriria nigetha tuhota kunyita maundu maya no rikiru muingi muno nigetha mundu wa Ngai ndaka akigie na kugukirwo thiri ciothe ikonainie na mucukani na ni tukona niki gatumire acenjerio ritwa agitwo mucukani tondu ni acenjerio ritwa agitwo mucukani agitwo accuser rita ria mbere ndari accuser na ndetagwo mucukani etirwo mucukani arikia gutwirwo uguo watwira ati itwiro riake ni mwaki riu tungicoka haria thiini wa ibuku ria kiambiriria ri ni rugano ruru wega muno wa uria akorire aingirire thiini wa Eden na nyambe ngwire atiriri ngoma ti shaitani akiria ngoma shaitani ti nyoka ni uguo shaitani ti nyoka ayo ndokire twite nyoka aca ndokire twite nyoka ni kuingira aingirire thiini wa nyoka ayuketa nyoka riu aingira thiini wa nyoka ri agioka akiaria na mutumia kuo ni kuonania kiambiriria nyoka ni yaragia kiambiriria nyoka yari na maguru na guci nyoka yari na story nyingi na muno mutumia tondu Biblia ni athikagiririo ni andu tondu Biblia thiini wa kiambiriria yuga atiriri thiini wa mugunda wa Edeni ati hindi o kwari me mugunda-ini wa Edeni ri Adamu mani na mutumia kana Ngai yake kiria Adamu ihoru akimana ni gukumbira muteithia no nayo Biblia kauga atiriri nake shaitani akiingira thiini wa nyoka aingira thiini wa nyoka igithie kiariria mutumia na Biblia riria amwirire akinya he mutumia amwirire atiriri anga ni mwitikiritio kuria ndiokire mwirite atiri mugiritio kuria itunda riria okire akiuria atiriri anga ni mwitikiritio kuria matunda mothe ma mugunda uyu nake mutumia akihinguka ore ona ngoma akenda gukunina akurutaga ndeto kanua okata comforter okata mundu rakumiriria ta mundu amenya maundu maku ta mundu rakwira muhene ndi akuiguira tha muno mundu wa Ngai maundu mari uragerera ati ari na homa riu nawe ri ukahinguka ndikionaga na bio thea maheni no nginya mbia kwira niki kiu ndiona ritwa ni muhia kana ni maingi ugakimwira jitwa muhia maingi kana i prophesy agakunyitukia ugaituka agukuministera the familiar spirit ihuthagira kiria uraria thiini wakio nika Biblia yuga ndugakorwo wi mwaria muno riu hindi iyo shaitani oka aingira thiini wa nyoka mutumia ndangi identify shaitani tondu shaitani hindi iyo ni aingiritwo ni spirit of rejection na Ngai ni amuregete na akamumena kuguo nigetha ahote kuingira thiini wa mundu no nginya angiahuthirire kindu tondu shaitani ari spirit na kuma kiambiriria ona araika tha ici ni spirit kuguo shaitani ti mundu ungitungana nake indo iria utungana nacio ni majini ugatungana na itirana ugatungana na arogi tondu shaitani no nginya aingire thiini wa aingire thiini wao nigetha ahote kumatua uria we arenda riu aingire thiini wa nyoka neyo nigetha ahingice Adamu ri nyoka neyo yerire mutumia
anga nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ wothe nake matumia akiuga nĩguo o tiga itunda rĩrĩkũ rĩrĩa akĩmwĩra nĩ ndakĩmenya itunda rĩu nĩ itunda rĩa muoyo rĩa kũmenya ũru na wega na Ngai arenda mũtikahane take koguo Shaitani akĩmwĩra niĩ ngoretwo kũu mũno maũndũ macio mũrenda kũmenya so Ngai ndarenda mũhanane take nayo Biblia yugaga mũtumia arora itunda akĩona nĩ rĩega mũno ona nĩ rĩega mũno rĩ agĩtua akĩrũma akĩigua nĩ rĩega agĩtĩra mũthuri etĩra mũthuri rĩ mũthuri ndaigana kũririkana the message ya Ngai nĩ erĩtwo ndakanarĩe itunda koguo aingĩrire direct kũrĩa itunda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Shaitani akĩũka kũrũa na andũ ahũthagĩra mbũtũ ciake ndũkona Shaitani physical koguo mũndũ nĩatigaga gũkwĩra atĩrĩ nĩ ndona Shaitani kwanyu mũciĩ ndamũnyita Shaitani arĩkia kũingatwo matu-inĩ nĩ Ngai agana hau atũthomera atumĩrwo gũkũ thĩ na kĩndũ gĩtagwo quarter third of an angel koguo quarter third of an angel nĩo metagwo the foreign angels na nĩo nginya amwe nĩo marutaga ndũmĩrĩri na nĩo marutaga nguo cia marangi na nguo cia marangi mauparĩtaga thĩinĩ wa foreign angels nĩgetha mahote gũconfuse andũ na nĩkĩigua nĩngenagio mũno nĩ akorinũ aitũ nĩigua mũndũ uga kataraini imekatika nĩ raini kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ raini inyitagĩrwo the second heaven tondũ the second heaven ĩikarĩirwo nĩ the queen of heaven na Biblia ĩmwĩtaga thĩinĩ wa Nahum chapter 3 from verse 4 ĩmwĩtaga atĩa mũmaraya ũrĩa mwega so Biblia ĩkĩmwĩta mũmaraya ũrĩa mwega thĩinĩ wa Nahum chapter 3 rĩ nayo thĩinĩ wa Jeremia 7:18 ĩramwĩta mũthamaki wa nja wa kĩrorerwa wa kũrĩa igũrũ kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa wa kũrĩa igũrũ rĩ nĩwe ũthamakaga Shaitani aingatwo matu-inĩ agwa na quarter third ya raika imwe ciagũire maĩ-inĩ nĩcio twĩtaga majini icio ingĩ ikĩgwa thĩ nyũmũ thĩinĩ wa mathayo iria Jesũ uga ciumaga kũrũra na gũcera gũkũ na kũrĩa thĩ icio ingĩ nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ iria watũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa Efeso 6 kũrũkia mweri wa 10 iria twĩtaga territorial demons monitoring spirits maroho macio mokaga kũrũa na mũndũ ndũngĩkorwo nĩ monitoring spirit ũcoke uge Shaitani ndakũnyita ndakũraga cigũikara ũkũ inyue njuici netaru Al-Shabaab kuga atĩrĩrĩ na we president wa Kenya ndakũnyita ndakũraga arĩa state house ya Kenya na dinauga president witũ ni Shaitani mũno ndakũmũnyitĩra no nyita there is nowhere na nĩhoro na Christianity nĩmarucĩte bato nene mũno ya kĩroho na matoho makaingĩra nginya kanitha nĩguo na nĩwona ũrĩa Biblia yatwĩra atĩ nginya akĩrũgama harĩa hatheru na harĩa hamũre nĩguo tondũ abu yahũthagĩra those spirit na those spirit rĩ daimono imwe nĩcionekaga na ingĩ itionekaga daimono imwe nĩ iria cimathagu iria ciĩtagwo incubus and succubus ya mũndũrũme ĩtagwo incubus ya mũtumia ĩtagwo succubus na so ici daimono cioka rĩ ici ciokaga wĩra wacio nĩ co-defile people ici incapacity rutaga wĩra ũngĩ iretaga kĩndũ gĩtagwo defilement gũthahia mũtũrĩre wa mũndũ atĩ mũhĩa witũ no gũke na nĩ irehaga divine connection ngwĩre tu ũmũthĩ irehaga nginya divine connection no ireherwo mũndũ tondũ daimono itikaraga thĩinĩ wa solid things cikaraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo fresh thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ngũcokia ha Gĩkũyũ na Mũmbi mbarĩ ĩno itũ ya Gĩkũyũ nĩ maugaga nĩ kũrĩ ngomi na nĩcio ciĩtagwo ngoma na nĩkĩuga kwĩ mũndũ uga ndietagwo eta mũndũ mũgo na akauga atĩrĩ nĩ arĩ mbũgũ na nĩ aragĩria ngomi na ikaigua nĩ aragĩria ngoma na ikaigua tondũ ngoma nĩ maroho no anyita ngoma nĩ maroho ti kĩndũ ũngĩona physical ngoma kana daimono nĩ maroho nĩcio ithamakaga na nĩho ngũria mũthĩ matukũ macio mothe wĩikarĩte rĩ kana nĩ ũrĩ watũngana na Shaitani thĩ ĩno noga mũndũ hana Shaitani andũ arĩa makũnyariraga andũ arĩa makũragaga andũ arĩa magũcambagia andũ arĩa makorogaga andũ arĩa mekaga maũndũ mothe nginya andũ arĩa mathiaga maũndũ mothe nĩ andũ makaingĩrwo nĩ roho wa ũdaimono tondũ daimono nĩ mbũtũ ya Shaitani nĩgetha ĩhote kũrehe gĩthĩngĩthĩngĩ na ĩhote gũtũma andũ maruse the focus ũngĩthiĩ thibitarĩ no igua andũ makiuga atĩrĩrĩ na nĩ ndĩrona tũmũndũ tũirũ tũroka na ngona andũ mena nguo cia white it is true na mũndũ angĩkwĩra ũguo mũhoere tu ũhonokio nĩgetha tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ nĩciũkaga ona cũcũ witũ agĩkua twĩrire nĩ arona andũ erũ maramũgĩra mũndũ wothe agĩkua nĩ amenyaga kũrĩa arathiĩ mũndũ wa Ngai na nĩkĩonaga angĩ maikagia mateke thari tondũ nĩ ararega gũthiĩ kũrĩa arathiĩ angĩ magakũra maitho gũkũra maitho nĩ kuona
tondu riu ni spirit iro na kure rathi riu irona etereirwo ni daimono hae imutwarire munene wao riu mundu akuraga ugite aca gika moko wage ni umenyaga mundu wakua thiini wa mwathani na mundu wakua arorete gwa Saitani automatically mundu agituikana mundu wothe ni amenyaga ni ukumenya mundu wothe ona mundu wanyu angiambia gukua ungiigua mũciari ambia gukwira tu maundu tungi menya riu ni aragirwo akaigua ati hindi arota ayo ni arota na guka guona ni akuire no gacoka ngona na tu mundu tungi tuirwo na ndio niki mundu ucio mungiaga kundiru nake thaa icio ataenda ni aguthii ni aguthii tondu wira wa daimono irutagira muthamaki wao wira riu ri ni haturaga makinya tondu ni twacoka thiini wa Ezekieli Shaitani kiria oka guku akinya mugunda wa Edeni ri kiria ethaga ni kindu gitagwo dominion ndawira na gikuyu dominion ni ki dominion na gikuyu ni kuramata kwigwatira kana ni kwigwatira ni ta guthamaka ni ta we mwene ni ateki domain ni ateka dominion so Shaitani hindi okire guku ri ni atekire dominion kwi Adam tondu nioi Adam niwe wanengeretwo mugunda wa Edeni na indo ciothe no hoti wothe wanengeretwo mundu Adam niwe wetaga nyamu njogu ngai akamita njogu akamita ndegwa igatuika ndegwa akamita gacaũ igatuika gacaũ akamita mbogo igatuika mbogo marĩtwa macio mothe nĩ mandu nĩ manyamu nĩkĩo ngoma gwetagwo nĩgetha anyite no anyite ngai ndarĩ akararia Adamu agĩta nyamu marĩtwa amita nguo nĩ nguo amita thwariga ngai tondu nĩamũhete dominion na kiu nikio Shaitani ari na wĩru nakio tondu ari iguru kuria ngai ikaraga Shaitani ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 28 he was only anointed cherubim cherubim nĩ arĩa makoragwo na mathagu maigana manana na koguo ri Shaitani kiria kagari aruta abatia mathagu guo ri arutaga 16 melodies acokia thi wiko no gucoka thi ingi thaici muhia witu rwimbo rwa ngai rungikirwo ha nginya Nyeri ugucongera ha turaitire maguta ya tota na kira makeji no reke rwikirwo atiriri arume kwina mbu nginya heka murekerire na ndikogweta ritwa tondu muthuri ucio ni mutungatiri no ni arekerirwo ni rwimbo matatu-ini rurekerirwo atiriri ni rwimbo rurekerirwo ati ngai ndonjega ni irene rurekerirwo mamundu ucio nginya arariganirwo arinago ruraingĩra nyama-inĩ ruingĩraga mahĩndĩ ni ukarora rwimbo rwa thi ruingĩraga mahĩndĩ-inĩ that music ona ũngĩrora mundu ena akenda gukoma eragwo ekĩre music tondu music inyitaga soul inyitaga music inyitaga soul ati no thikiririe rwimbo kuma ha nginya Githumo no ndũngĩthikĩrĩria kĩhunjio kuma ha nginya kiria nema Uthiru true tondu music it carry the praises na mweneyo ari wa kuria na nikionaga ni inya muno kuona Christianity andu athi magiconvert make Christian maina gospel no ni turona andu a gospel magicoka kwe nyimbo cia thi ona twina guku Kenya you know them tondu rwimbo rwaingira rwina kindu rutukanitio nakio ni mwene na koguo nikio igwa rwimbo ruraingira nginya thakame-ini nginya mahĩndĩ-inĩ tondu Shaitani ari an only anointed cherubim na niwe wambararagia uguo akaruta koguo kwambatia mathagu make kwambatia uguo aruta 16 melody gucokia ni 32 koguo gwika na gucokia na gwika uguo ri ni 64 ulikibona nginya thaa ici kwi mundu rwimbo muhunjia kihunjia ndangihota gukatika no ona praise team no hiuria ugu atiriri nginya aciari maconoke ni uria hiuria na ringiona ni gospel tondu these things ina mwene na kiria ngome Shaitani ekire ndatunyirwo uhoti uyu na hinya uyu na koguo aingira ni controlaga atekaga dominion na nikio ungirora thiini ibuku ria Mathayo hindi yo Jesu athire kwehinga thiko agitwarwo ni Roho Mutheru thiko 40 arikia fasting no amumirire Shaitani amumirira ri akimwira angikorwo wi mũrũ wa Ngai ri twa ihiga riri twike ki mugate nego Shaitani ndagoka na maundu macio andu meciragia kiriekaga ni aroka na muhiano wa kindu kiu nigetha uhote kuingira box na ihenya so akinya oria Jesu guo ri
Jesu akimwĩra nĩ kwandĩkĩtwo to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ũndũ wa kerĩ arĩire Jesu atĩ amuoire akĩmũtwara nyũmba ndaihu kũrĩa Jerusalem ĩrĩa ndaihu mũno. Amũkinyia hau akimwĩra atĩrĩrĩ, miliki zote za dunia nilipatiwa. Nyinamĩrĩra wĩgũithie, amũtwara hau amwĩrie wĩgũithie na araika amũthomeire scripture Psalms 90 1 nĩ wathomeire Jesu Kristo akimwĩra araika Ngai nĩ magakwa kĩrĩa hĩrĩ. Nĩkĩo ona ibuku rĩa James riuga atĩrĩrĩ, Shaitani etĩkĩtie gĩkĩ kiugo nginya akainaina. Rĩu we ndũrĩ ona nĩ ũrĩ ona nita kĩndainainio nĩ kiugo no Shaitani mwenye Shaitani etĩkĩtie kiugo gĩkĩ akainaina. Koguo Shaitani no akũhĩngĩca na kiugo, Shaitani no akũhĩngĩca na prophecies, Shaitani no akũhĩngĩca na maũndũ mothe tondũ kiugo gĩkĩ agĩtĩkĩtie nginya akainaina. So akishoka agĩtwara Jesu handũ kĩrĩma igũrũ akimwĩra hii miliki zote za dunia nilipatiwa, nilichukua kwa Adam, ukininamia nĩngũkũnengera ũtonga ũyũ. Rĩu ũtonga wa thĩ wĩnaũ? Wĩnake. Ũtonga wa thĩ wĩnaũ? Wĩnake. Atĩa? Tuthomere ibuku rĩa John chapter 15 from verse 18 nigetha andũ mahote kwamba kũguũkĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ ma join the devil worshipper, kana nĩkĩ gĩtũmi mũndũ atahonokete nĩ agacagĩra mũno? John cigana? 15 kũrutia mweri wa 18 15:18 ĩkauga atĩ andũ athĩ magĩmũmena rĩ, ririkanagai atĩ matanamũmena nĩ niĩ mambire kũmena. Nĩ hau? Nĩ hau tu. Korwo mũrĩ athĩ ĩno andũ no mamwende, no tondũ inyuĩ mũtirĩ athĩ na nĩ ndĩmũthurĩte kuma gũkũ thĩ, nĩkĩo andũ athĩ mamũmenete. Ririkanagai ũrĩa ndamwĩrire atĩ ngombo ti nene gũkĩra mũmĩathi, angĩkorwo niĩ nĩ manyaraire rĩ, ona inyuĩ no makamũnyarira. Angĩkorwo niĩ nĩ manyaririre rĩ, ona inyuĩ no makamũnyarira. Angĩkorwo nĩ mathĩkĩire ũrutani wakwa rĩ, ona wanyu nĩ makawathĩkĩra. Tũkinyĩrio hau tu. Yamwĩra mũngĩrĩ athĩ ĩno, koguo thĩ ĩna mwene. Yes or no? Yes. According to Jesus himself. Not about the prophets or prophetess or whatever. Ti Ezekiel now. Asha. Nĩ Jesu we mwenyewe ũrera arutwo ake atĩ thĩ ĩno nĩ ĩrĩ mwene. Koguo nĩ arenda kuonania atĩrĩrĩ, thĩ ĩno kuma hĩndĩ ya Adamu moranwo na Ngai, Shaitani nĩ oire dominion. Yathĩ. Rĩu nĩwe the owner of this universe. Nĩwe the owner of this universe. Na nĩkĩo onaga mũndũ ũrĩa mũtongu mũno nĩ mũtumia ũcio wetagwo Queen, etwo Bella. She's a queen of Freemason. Niwe mũtongu mũno. Na ũngĩmũona ona ndarĩ ngũrũ ona ndarĩ kĩ, na abatithagia andũ na maĩ ũrĩa tũbatithagia andũ na maĩ na kando. No ũngĩthoma rũgano rwake rĩ, anyitaga andũ soul ciao, mauga you sell your soul. Kwendia soul yaku nĩ hĩndĩ wetĩkĩra kũbatithio nĩwe, ũthiaga ũkaingĩra maĩ-inĩ, na waingĩra maĩ-inĩ rĩ, umaga ũhana zombie. Mũciĩtaga atĩa? Zombie. It is there. Ona he mũndũ ndĩronagia. He mũndũ ũranjũria kĩũria gĩkĩ mũno. Anjĩre pastor tũtũra tũingataga Shaitani. Nĩ tũhota review wĩra ũyũ nĩguo tũrutaga, no nĩ Ngai ũramũteithĩtie ku understand ũndũ fulani. Rĩu ndĩamuonia mũrata ũngĩ waku na ngũciria anjĩrĩte nĩ agũgwetha ũmũthĩ. Ndĩamwĩra rĩu rĩ, ndĩamũnengera ndĩamwĩra look, mabatithia andũ mabatithagia na maĩ na kando. No arĩkia kũbatithio na maĩ na kando na this queen uma we zombie. Thiaga ũtaremenya ũtarĩkĩ. No yuga atĩrĩrĩ, you sell your soul. Nĩ kũmwenderia ũmwendagĩria soul yaku, that you may become rich, that you may become great, that you may become fame. Na nĩkĩrona aini othe ngũcinwo nĩ mũndũ ta Mike Jackson. Mike Jackson nĩgetha ũkĩoragwo rĩ, nĩkĩekire augire either athi Afghanistan no Qatar ake mũthigiti ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, acoke ake children home. Na nĩ wakiri akiuga Sonny is a devil himself. Na ndirikana akiuga ũguo, Sonny is a devil himself. Na nĩkĩonaga mũndũ aingĩra kũu no nginya wĩingĩre na agreement na wĩingĩre na maũndũ ainia mĩthemba yothe. You understand Yakoba how the devil operate through the music, through the music system. Na so Yakoba you must understand Yakoba Shaitani akĩruta maũndũ maya mothe rĩ, nĩoĩ kũnyita soul
na nĩ oĩ nĩanengerirwo dominion ya gũkũ thĩ. Nĩguo. Nĩkĩo Jesu arauga atĩrĩrĩ, mũngĩrĩa thĩ ĩno ĩngĩmwenda ta mũrĩ a thĩ ĩno, no tondũ mũtirĩ a thĩ ĩno no nginya mũthũre. Nĩguo. No nginya mũrege. No nginya rege biacara cianyu. No nginya rege ihiko cianyu. No nginya rege mĩtũrĩre yanyu tondũ mũtirĩ a thĩ ĩno. Nĩkĩo wonaga rĩu kũngĩgĩa na that opposition rĩ, andũ arĩa akwa ngomi rĩ, maugaga mathi gũkiria ngomi, magacithĩnjĩra, magacirutĩra magongona, ikahorera, igatiga kũrĩ andũ thĩinĩ wa mũciĩ. No ti kĩhonia makoragwo nakĩo kĩiganu. Nĩ gũcihoreria. Nĩ kũrĩ kũhoreria mũrũthi na nĩ kũrĩ kũraga mũrũthi. No anyita. Rĩu hĩndĩ ciathĩnjĩrwo rĩ, ona nĩ makwĩraga wega mũno. Magakwĩra haha nĩ thĩna wa ngomi. Na ikwenda kwarĩrio nĩ iretia njohi, nĩ iretia nyama, ithĩnjĩrwo, ciĩke atĩa, ithaithwo, itige kũrehe mĩrimũ, itige gwĩka maũndũ maya mangĩ. No kĩu ti kĩo kĩhonia. Nĩ kũhoreria cia horeri. Na nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Ngoma nĩ maroho. Bwana apewe sifa sana. Amen. Ngoma nĩ maroho. Koguo hĩndĩ ciothe ũraigua andũ makiuga ngomi kana ngoma nĩ maroho. Na tondũ Shaitani ahũthagĩra maroho make, the foreign angels, rĩu no nginya akorwo agĩikara akĩndiraga na andũ thĩinĩ wa andũ ao ana thĩinĩ. Koguo rĩu twambe tũtaũkwo atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ĩkoragwo moko-inĩ mao ma Shaitani. According thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo harĩa yugaga atĩrĩrĩ, Shaitani akĩoya Jesu akĩmũtwara handũ kĩrĩma igũrũ, akĩmuonia miliki zote za dunia, akĩmwĩra ũtonga ũyũ wothe nĩ wakwa, ũngĩndurĩria maru ũhoe nĩ ngũkũnengera ũtonga ũyũ. Nake Biblia ĩkiuga atĩ, nake Jesu akĩmũcokeria atĩ, ndũkanainamĩrĩre ngai ĩngĩ tiganie. So Shaitani kĩrĩa endaga rĩ, no kũinamĩrĩrwo nĩ Jesu Kristo, amũnengere ũtonga wothe wa thĩ. So nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩaria thĩinĩ wa Mathayo chapter 12 from verse 1, 11 from verse 12, auga atĩrĩ, since the time of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violent, and violent shall take it by force. Ati kuma matukũ ma Johana Mũbatithania, ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyana, na arĩa magiginyanaga mawĩgwatagĩra kĩa hinya, tondũ ũthamaki ũyũ wĩna mwene, na mwene thĩ ĩno nĩ amĩoire. Ithuĩ tũtirĩ a thĩ ĩno, nĩguo Jesu atwĩra atĩ tũtirĩ a thĩ ĩno, he kũrĩa twetereirwo na kũrĩa tũthiaga. Na tondũ he kũrĩa tũthiaga na twethaga rĩ, Shaitani nĩ ũtũthomeire ituĩro rĩake thĩinĩ wa Ezekieli, atĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩwe warĩ mũthaka mũno na nĩwe warĩ na ũgemu wothe wa thĩ. I wish mũthenya ũmwe ume nja wa bũrũri, ũthiĩ kũndũ ta Dallas, ũthiĩ kũndũ ta Paris, ũthiĩ kũndũ ta kũu UK kũrĩa kũinagwo disco ici na maũndũ maya mothe, no wone nĩ tũicagĩra Ngai. Ũkoraga mũhunjia kanitha-inĩ ena Range Rover na kanitha wĩna ng'ong'o. Na kanitha wĩna ng'ong'o nĩ mũtuĩkangu, na ararũgamia Range Rover hau. No kwa ũthamaki wa nduma, you can see how they survive. Maikaraga in luxury, maikaraga in those life. Tondũ me thĩinĩ wa kingdom yao, thĩinĩ wao maingĩra kwa ũthamaki wa nduma, they sell their soul. Na koguo Shaitani kĩrĩethaga nĩ agũkahĩa nake, tondũ nĩ watwĩra ituĩro rĩake atwĩrĩirwo mwaki wa gũkahĩa. Koguo kĩrĩa Shaitani ethaga nĩ agũkahĩa nake, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ethaga. Na koguo aguĩmaga souls, umwenderie your soul, tondũ warĩkia kũmwenderia your soul, you cannot reclaim it unless God intervene in your life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. So ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, he kiugo ngwendaga gũkũrehera haha, nĩgetha mũndũ wa Ngai ta tũthomere thĩinĩ wa Luka chapter 4 from verse 5 to 8. Luka 4 from verse 5 to 8. 4 from 5 to 8. Atĩ ningĩ mũcukani agĩtwara Jesu handũ igũrũ, na kwa ihinda inini mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ. Akĩmuonia kĩ? Mothamaki mothe ma thĩ. Akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ gũkũhe wathani wa riri na mothamaki maya mothe, amu nĩnengeretwo mothe, na no ndĩmahe mũndũ o wothe ingĩenda. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũngĩthathaiya mothe megũtuĩka maku. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, maandĩko moigĩte atĩrĩ, thathayagia Mwathani Ngai waku na ũmũtungatĩre o we wiki. Ningĩ mũcukani agĩcoka akĩmũtwara Jerusalemu, akĩmũhaicia gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ, wĩgũithie thĩ kuuma haha, nĩ ũndũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ngai nĩagatha araika ake makũgitĩre. Ona ningĩ no moigĩte atĩrĩ,
nĩ magakwanĩrĩria na moko mao nĩgetha ndũkaguthwo kũgũrũ nĩ ihiga. No Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, o maandĩko macio no maigĩte atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Na rĩrĩ, mũcukani rĩrĩa arĩkĩrie kũgeria Jesũ na njĩra ciothe, agĩtigana nake kwa ihinda. Nake Jesũ agĩcoka bũrũri wa Galili ena hinya wa Roho Mũtheru, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Ona tiene hata kuwa Jesũ agatwara kĩrĩma igũrũ, kamũtwara handũ igũrũ, akĩmwĩra atĩa, ũthamaki wothe wa thĩ nĩguo niĩ ndĩ naguo. Nĩkĩo Jesũ arageria kũhingũra kanitha, akamera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩgwatĩra kĩndũ gĩa thĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda kwĩgwatĩra indo cia gũkũ thĩ, thĩinĩ wa Mathayo chapter 11:4-12, atĩ kuma matukũ-inĩ ma Johana Mũbatithania, kĩrĩa andũ megwatagĩra kĩa hinya. So nĩgetha mũndũ Ngai wĩgwatĩre kĩndũ gũkũ thĩ ũtanakua ngoro, nyambe njarĩrie andũ arĩa makuaga ngoro, no nginya wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩgwatĩre no nginya ng'ing'anyane. Na haha nĩho tũkorwo twĩna prayer, mahoya macio ũkorire tũkũbũrũgaga ũtukũ macio, tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ, mũnene wa thĩ ĩno rĩ, nĩ arauga indo ciothe nĩ ciake. Na nĩkĩo Biblia ĩramwĩta atĩrĩrĩ, ĩmwĩtaga adversary. Na yamwĩta adversary nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrũa na nĩ maũndũ marĩa arehaga, tondũ Shaitani marĩtwa mana: adversary, accuser, Lucifer na Satan. Marĩtwa maya mothe nĩmo eitanagia nĩmo nĩgetha andũ matikahota kũmũtambũra. So tũngĩka atĩa nĩgetha mũndũ wa Ngai amenye akorwo atĩa na Shaitani? Tondũ rĩu no tũrenda kũmenya, no wĩna ũhoti wa kũrũa na Shaitani, nĩ mũndũ kana nĩ mũraika? Ithuĩ twagĩrĩire kũrũa na daimono kana twagĩrĩire kũrũa na Shaitani? Tondũ nĩ he kĩbarũa tũheagwo nĩ ngoma. Ndiĩ kana nĩ ũndũ ũcio tũkaheo kĩbarũa gĩa kũrũa na Shaitani. Na kĩrĩa mũini wa rwĩmbo akĩnirie augire atĩrĩ, ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa njihũrĩtwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru. Rĩu twagĩrĩire kũmenya atĩrĩ, niĩ ta mũkristiano rĩ, ndũaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ kana ndũaga na Shaitani. Ta tũthomere thĩinĩ wa Ephesians chapter 6:10. Ephesians 6:10. Nĩgetha tuone mũkristo agĩrĩire kũrũa na kĩ, atige rĩu gũta mahinda maingĩ, tondũ nĩkĩo ũrona mũkristo arauga hoyagĩrwo na ndicenjagia, nĩ gũthiĩ kũrũa the long battle. Efeso 6:10. Atĩ ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya, mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno, mwĩhumbei matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga, nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma. Nĩ amu tũtirarũa na andũ, no tũrarũa na monene, mahinya, athani a nduma a gũkũ thĩ, ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Koguo oyai matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga, nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũru ũgoka mũkahota gwĩtiria thũ, mũrũe nayo, mũtigwo o mwĩhandĩte. Tũkinyĩrio hau. Koguo tuonania tũrũaga na kĩ? Na mahinya, mothamaki, na kĩngĩ, na athani a nduma, a gũkũ thĩ. Tondũ daimono cikorwo iganĩte, toguo ũrona kwĩna athuri a nyumba 10, kwĩna assistant chief, kwĩna chief, kwĩna borithi. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ngĩrũa mbara ĩno ya kĩroho rĩ, ndiagĩrĩire kũrũa na Shaitani, tondũ Shaitani we okaga akarũa na maroho, atũmaga maroho make moke marũa na ithuĩ. Nĩmo matũitaga, nĩmo spiritual husband, nĩmo spirit of delay, nĩmo spirit of stagnation, nĩmo procrastination. Magayagĩrwo njutĩ, ona kwa devil worshipper magayagĩrwo njutĩ every Tuesday, every Friday. Na nĩkĩo wonaga ikuũ nyingĩ ciĩkĩkaga Tuesday kana Friday ũtukũ. Many people, andũ aingĩ nĩ hinya mũno. Ndiauga atĩ andũ matikuaga mĩthenya ĩno ĩngĩ, no maũndũ maingĩ mekĩkaga Friday night, mũkaigĩrĩra njohi atĩ nĩ kũrĩo, gũtirĩ kũrĩa mararĩ marĩ. Kwĩ hĩndĩ ngari ĩyo ĩinũkagia mũndũ ũcio atakwĩmenya, anyuĩte agakĩria, tondũ ngoma kĩrĩa ekaga nĩ kũ-fashionaga maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wa mũndũ. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrũaga na mbũtũ cia kũrĩa rĩera-inĩ, maroho marĩa mathũkanu, na icio nĩcio ciĩtagwo daimono kana foreign angels, nĩo marĩ araika. Na rĩu tondũ matingĩtuĩka araika tondũ mwena wa Shaitani rĩ, magĩtuĩka maroho marĩa moru, na matuĩka maroho moru rĩ, nĩmo tũrũaga namo, nĩmo tũgiginyanaga namo, nĩ tũrũaga mbara nao nĩgetha tũmatori. Twatori maroho maya tũkahotana mbara. Nĩkĩonaga kwa devil worshipper, mũthenya wa Tuesday nĩ kũgaĩrwo duties, Friday nĩ gũcokia report.
macokagia riboti ndiaretwo nĩ njũrage ngũithi ngari cigana ona njĩkĩona nona na nĩkĩonaga andũ kesha nĩ kũng'ang'ana no gũthi rwĩmbo ndaci nginya ũkoraga mũndũ kũu arehiũria ndika nĩ ũrona mũirĩtu arehiũria ũtukũ mũgima kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya rũcinĩ na nĩ aranyua na nĩ araina na we kũrũga kanitha ndagĩka 20 ũigua nginya ũcũngaga ũkĩrĩkia kũgoca ũcũngaga ũguo no mũirĩtu ndaracũnga the whole night no kwĩhiũria the whole night no mamu wao angĩmũnengera mũtũngi wa lita 20 amwambatĩri maĩ ndangĩhota no umĩte kĩrabu kĩu no athiĩ ena mbaba wa kiro 105 na nĩamwĩta maitũ wega biũ nake yũria tukothe na ndareka atĩa okay ndikwenda kwamba kũingĩra bundithia kĩndũ gĩtagwo nyamũ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaerire andũ haha andũ matigane na nyamũ ĩno metaga prana na ĩno ĩngĩ metaga ĩno ĩhũthagĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ ahĩndĩ ĩtagwo atĩa ĩrariga nĩ arĩtwo ĩno mathiaga magazama thĩinĩ wa spirit nĩngũmĩririkanĩte na ndanakania andũ mũno na nĩ ĩhũthagĩrwo China nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ ahĩndĩ mahĩndĩ maraina nyĩmbo icio ciao you move from this ũkaingĩra thĩinĩ wa spirit na uma mũndũ nyĩmbo icio ciaina ũgathama hĩndĩ ora kĩndũ gĩokire gũkũ Kenya rĩ nĩkĩ gĩatũmire Rastafari maina makĩrĩo makĩrĩra ndenda ũnjĩre nĩ akinya guo tondũ nĩ augaga kwanja ainire nyĩmbo ciorĩa cia Lucky Dube nego kwa kĩina ciake kĩina cia Lucky Dube hĩndĩ ainire nginya andũ othe marĩirwo makecire kũu maragia ta thiomi mararia nacio tondũ music have the ina ona ona tũrũ ũngĩokire ũguo nyone no reka ndio koroida mutikauga nda backside Rastafari so nĩ wega ku understand those things nigetha rĩu tũhote kũmenya atĩrĩrĩ twagĩrĩire kũrũa na kĩ na twagĩrĩire kũrũa nao na nĩ kana twagĩrĩire kũrũa na shaitani rĩu ndenda tũrĩ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na ũhoti wa kũrũa na shaitani tũthomere Zakaria 3 kũrutia mũhari wa nginya wa 7 Zakaria 3 1-7 ndĩ mũthenya nyonirie kĩoneki kĩngĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ndonire Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Mwathani na rĩrĩ shaitani arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa shaitani arũngiĩ mwena wa ũrĩo wa Joshua eharĩirie kũmũthitanga mũraika wa Mwathani ekĩra shaitani atĩrĩ Mwathani arogũkũma we shaitani Mwathani ũrĩa wendete Jerusalemu arogũkũma we shaitani githĩ mũndũ ũyũ ta gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ na rĩrĩ Joshua arũngiĩ hau ehumbĩte nguo ĩrĩ gĩko mũraika akĩra arĩa mamũtungataga atĩrĩ rutai Joshua nguo icio irĩ gĩko acoka akĩra Joshua atĩrĩ nĩndakũrekera wĩhia waku na nĩngũkũhe nguo ĩngĩ njerũ wĩkĩre ningĩ mũraika agĩcoka agĩatha arĩa mamũtungataga mahumbe Joshua kĩremba gĩtheru mũtwe meka ũguo magĩcoka makĩmũhumba nguo theru mũraika wa Mwathani arĩ o hau eroreire mũraika ũcio wa Mwathani agĩkĩra Joshua atĩrĩ Mwathani mwene hinya wothe ekuga ũũ ũngĩathĩkagĩra maathani makwa na ũhingagie mawĩra marĩa ngũhete ũgũtũra ũrĩ mũnene wa hekarũ yakwa amen na nja ciayo tũkinyĩrio hau tũcokere mwari wa 2 rĩngĩ nĩgetha manyite mwari 2 kuga atĩrĩrĩ mũraika wa Mwathani aikĩra shaitani atĩrĩ Mwathani arogũkũma we shaitani Mwathani arogũkũma we shaitani Mwathani ũrĩa wendete Jerusalemu arogũkũma we shaitani hĩndĩ tũrona mũraika wa Ngai auga I rebuke you Satan arauga atia ndarauga I rebuke you Satan arauga Mwathani arogũkũma no nginya tũhote kũerewa thĩinĩ wa territorial demons wakuwa na nĩkĩo Biblia ĩrageri gũtwerethera thĩinĩ wa Ephesians chapter 6 from verse 10 no ngĩthoma thĩinĩ wa Ephesians chapter 3 from verse 10 nĩ arĩtio horo wa life is a spiritual rĩu no nginya tũhote ku understand na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ makuĩte ngoro ati kai Ngai aigua mahoya ma rũiku kai Ngai arũaga mbara cia kai Ngai ahotanagĩra tũrũaga na mbũtũ tũrũaga taruo Al-Shabab marũaga na jeshi cia Kenya marũa na jeshi ndũrĩ wona magĩũka kũrũa na president wa Kenya na nĩkĩo mũraika wa Ngai arona akarũgama hau akauga atĩrĩrĩ may God rebuke you Satan tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Judas nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Judas ũtũthomere ĩmwe rĩkorwo rĩ ĩmwe mũhari wa 8
muhari wa 8 ĩ ati na notaguo mathukagia mĩĩrĩ Kenyambia 7 kana ĩ tondu nĩ tetarambia conclusive ambio hau taririkanai andũ a Sodom na Gomora ona matũra marĩa mariganĩtie ũrĩa andũ akuo mekire maũndũ ma ũmaraya na makĩgĩa na mĩtugo ya arũme kwĩrirĩria arũme arĩa angĩ maherithĩtio na mwaki wa tene na tene nĩgetha matuĩke kĩonereria kũrĩ andũ othe no taguo mathukagia mĩĩrĩ yao ũndũ wa iroto makanyarara wathani wa Ngai na makaruma arĩa marĩ riri kũu igũrũ ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩrĩa makaranagia na ngoma no ũgakua mwĩrĩ wa Musa ndagĩrĩrie gũcokeria ngoma na ciugo cia irumi no amwĩrire atĩrĩrĩ Mwathani arogũkania tukinyio hau na rĩu tondũ ndiakorire tũĩ nawe harĩa andũ ndiagũkorire na ũkĩina rwĩmbo kwanja wĩ ngari-inĩ atĩ ngoma nyakanga gũtauhĩko caitani gĩthu shindwe sana no Biblia atĩ ona Mikaeli Biblia yuga acio marotaga iroto rĩ mathahagia mĩĩrĩ yao ndathoma maandĩko maya matwĩra atĩ haha kenda Judas niho gũthomaga ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩrĩa makaranagia na ngoma no ũgũkua mwĩrĩ wa Musa ndagĩrĩire gũcokeria ngoma na ciugo cia irumi no amwĩrire atĩrĩ Mwathani arogũkania ũngĩringithania na ibuku rĩrĩa tũthomeire Ezekieli rĩ nĩ Ngai watuĩrĩire Shaitani the final judgment na Shaitani atuĩrĩirwo final judgment yake ya gũthira koguo ithuĩ rĩ tũtirĩ na bata wa gũtinda tũkĩbicana nake ithuĩ tũhetwo ũhoti wa kũrũa na maroho kana mbũtũ kana hinya wake indo iria Shaitani ahũthagĩra kũrũa na ithuĩ no anyita nĩ tũguonaga ngũcinionia mbara ya Israeli na Iran Iran ona America yoka irahũrire iretha target maũndũ mothe wonaga gũkũ thĩ nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa mekĩrwo mahũrana na matharaita nĩ ũraigua moragĩte president wa gũkũ marũaga na matharaita nĩ twahũra kũrĩa kwĩ bomu nĩ twahũra kũrĩa kwĩ mĩcinga nĩ twahũra kũrĩa kwĩ maũndũ maya mothe rĩu rĩ twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai tondũ nĩ twakinya haha nĩguo tũrũĩte na Shaitani rĩ na nĩkĩ tũtarĩ twahota mbara tondũ ithuĩ tũrũaga nĩ twatinde ũkĩruma Ruto no ground jeshi yake iko Mogadishu nĩ iramũkirĩrĩria ĩkamũnyita ĩkamũhihinya nginya ĩkamũnina piũ rĩu twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũyũ mũcukani aretwo accuser agetwo destroyer agetwo killer agetwo confuser agetwo adversary agetwo maũndũ marĩtwa maya mothe koguo we ahũthagĩra na maũndũ maya ũguo onaga vitengo nĩ kũrĩ GSU ndũngĩkora Kenya Defense makĩrehwo ona nĩ hĩndĩ tũrabunjire rekondi thĩ ng'ima gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwaiguĩkana atĩ kwĩna maandamano jeshi ĩkarekererio jeshi ĩkauma this is it is a history the whole world tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ thigari cia kũrangĩra mĩhaka nĩ kũrĩ GSU nĩ kũrĩ reke nĩ kũrĩ cia prison na nĩ kũrĩ cia kĩ nĩkĩona rĩngĩ GSU matũmwo mwana kaongereria makongererwo Kenya Police makongererwo cia prison no jeshi ũngĩona nĩ yarekererio kũmenyekaga nao mbũtũ ya kũrĩa igũrũ nĩ yacuka acio nĩo final na mbũtũ ya itu-inĩ ĩkorwo nyitĩtwo nĩ Ngai nĩ kuonania now the judgment of the devil of the Satan and his demons is over rĩu hana ĩyo tuona atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire tamba wĩyũrie nĩkĩ gĩatũmire Mikaeli ndamũkomire amwĩria may God rebuke you Satan thĩinĩ wa Zakaria Jude ndamũkomire amwĩrire atĩa amũkĩrĩire akĩmwĩra amũnengeria Ngai akĩmwĩra may God rebuke you rĩu nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ mbara ici tũkĩrũa na mũcukani-rĩ kana Shaitani-rĩ tũrũaga na kĩ tũrũaga na maroho make tũrũaga na mbũtũ ciake nacio mbũtũ iria arekagĩrĩria-rĩ nĩcio ahũthagĩra ta matharaita na mĩtũrĩre ya andũ so nĩ kũrĩ ndaimono ya mĩrimũ o ta ũrĩa kwĩ kitengo kĩa prisoners ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 142 from verse 7 Daudi ugaga atĩrĩ Daudi he was a worshipper he was a great man of God he was anointed by God and he was chosen by God by the way Daudi ithuĩ rĩmwe nĩ twĩkiragwo gũtũkona tarĩ ithuĩ tweitire no Daudi nĩ Ngai gũtũmana kwa Jesi na agatũma ndungata yake thiĩ ũnyamũrĩre Samueli no Daudi nĩ arakinya handũ Biblia inauga atĩrĩrĩ Shaitani akĩmũtongoria atarĩ andũ nĩgetha moranwo na Ngai koguo Shaitani-rĩ ethaga schemes nĩho tũthomeire Shaitani ahũthagĩra schemes rĩu mũndũ wa Ngai agĩrĩire kũrũa na the schemes of the enemy nĩkĩo tũraheo matharaita maindo cia Ngai cia mbara nĩgetha tũhote kũrũa na the schemes mawara
ma mucukani Mucukani. so ithuĩ twagĩrĩire kũrũa na mawara ma mucukani tondũ ona ndagĩka ĩno na Al-Shabaab mangiuga makinyĩre president it is very rare. Nĩ haritũ. So ona tũrona atĩrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩyo Jesu Petro okire akĩgia Jesu anini Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ behind me Satan. Yeah. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu ere Petro ũguo tondũ Petro augire Jesu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũraga ũrĩa ũgũkua tũrakuanĩra hamwe nake. Jesu akĩmwĩra thikĩrĩria behind me Satan. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu ere Petro behind me Satan. Kũu nĩ kuonania nĩ kwarĩ na roho wa ũcaitani thĩinĩ wa Petro. Na nĩguo Jesu erire thutha wakwa. Tondũ ndamwĩrire Petro coka thutha wakwa amwĩrire behind me Satan. Rĩu twagĩrĩire kũrũa na mbũtũ na the schemes of the enemy. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ wa njohi akwĩraga atĩrĩrĩ niĩ mamũtungatĩri no nyende gũtiga njohi ĩno no kaigua ndahotaga tarĩu he mũthuri mũrata witũ nawe na ira nĩ agwethete mũno anjĩrire nĩ ithuĩ tũkamũhoera nawe haha thĩ. Ndamuona nginya maranjĩrire na Ngai amũrathime tondũ nĩ atũthikagĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ watũthikĩrĩria anjĩrie mũndũ wa Ngai we nĩ njũĩ ninyu mũkahoera na mũhĩa na rĩrĩa ngatiga njohi nĩ ngagoca Ngai. Na nĩ acokagĩra ciugo icio mũno mũndũ ũcio aratumire njite maithori mena madamu ũcio ngĩ hau M-Pesa nĩguo aranjĩraga please rĩu ndĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ anjĩ niĩ ndenda gũka studio honokere kuo nĩ okay tondũ kĩo nĩ arĩ kĩo mwana ũcio nĩ arĩ na wĩra wake nĩ arutaga wega na wĩra nĩ arutaga na kĩro na ngoro njega biũ. Mũndũ ũcio angĩtuĩka mũtungatĩri kanitha wake no kũihũra no rĩu nĩ aiyĩtwo no anjĩrie ageragia gũtiga njohi ĩkarema no rĩu wathiĩ wathoma ibuku rĩa Nahum chapter 3 from verse 4 Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mũthaka mũno ũcio ũtũmaga andũ manyue morĩri nĩ ũndũ wake agacoka agatũma ndũrĩrĩ itharanagia nake ciendio kombo-inĩ agacoka agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ na ũrogi wake. Koguo rĩ ahũthagĩra ũrogi gũthũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ nĩ akũrora ũguo na ndũrĩ wona kĩndũ kĩega kaba mũrogi wa mbũgũ gũkĩra mũrogi spiritual tondũ ũyũ mũrĩaga nake na mũthekaga nake na akĩmenyaga I'm here to pull you down. Na nĩkĩo wonire nĩwe waingĩrĩte thĩinĩ wa Balaam ĩndĩ no athi kũruma ciana cirĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ athi gwĩka. Balaki nĩ amenyire kwanja Biblia yuga anenire nginya the money of divination anena nginya mbeca cia divination irĩ akĩmwĩra just come and speak the word against the children of Israel na nĩ njũĩ magũthira hamwe matharaita matiganĩte no ciugo icio nĩ ikũigana na imanine thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. So hana ndenda kwĩra mũndũ wa Ngai agĩe na gũkuũkĩrwo agĩe na kũhĩga agĩe na kũmenya kĩrĩa tũrũaga nakĩo nĩ maroho na nĩ wega mũndũ wothe akahingũka maitho ma kĩroho akamenya na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanetĩkĩre mũhunjia wothe akũigĩrĩre moko ũtamũĩ wega chunguza kila roho nĩguo Biblia ĩgwa thĩinĩ wa Petro tondũ mũndũ no ahũthĩre roho na arahũthĩra thĩinĩ wa second heaven na akĩhũthĩra second heaven ĩkaragwo nĩ mũtumia wĩtagwo the queen of heaven ũrĩa nĩwe ũrekagĩrĩria mawaganu mothe no operataga na foreign angels nĩho ngwĩrire horo harĩa twathomete Colossians chapter 2 from verse 8 ndikana uririkane tuthomere tondũ wahota gũkorwo nawe nĩ wariganĩirwo Colossians igĩrĩ mweri wa 8 nkauga atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtigatuo ngombo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ mwĩmenyerei mũtigatuo nĩ ngombo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũndũ ma maheni marĩa matarĩ bata ma maũgĩ ma gũkũ thĩ marĩa matiganagĩrwo nĩ andũ na marĩa maumaga kũrĩ maroho marĩa mathanaga gũkũ thĩ no ti kuma kũrĩ Kristo nĩ gũkorwo ũngai wothe ũikaraga ũmũndũ-inĩ wa Kristo na inyuĩ nĩ mũhetwo muoyo mũkinyanĩru thĩinĩ wake we nĩ mũnene wa wathani wothe ona mohoti atĩrĩrĩ nĩ mwarũire mũgĩtuĩka kĩndũ kĩmwe na Kristo no ti kũrũa kũrĩa kwa ndũire nĩ kũrũa kũrĩa gwĩkagwo nĩ Kristo na kuo nĩ kuohorwo kuma kwĩ hinya wa mwĩrĩ ũyũ wĩhagia tũkinyĩrio mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthoma tuonire nginya kũrĩa anabii marutaga ndũmĩrĩri thĩinĩ wa second heaven ngũririkana ũkĩnjĩra na tũgĩtũthomera kiugo kĩu wega mũno na nĩ wega Biblia yuga mũrore maũndũ marĩa angĩkorwo nĩ maũndũ ma mũndũ na maũndũ ma ũndũire macio matiumanĩte na Ithe witũ
so no nginya uthime ndukaigue ngehunjia kana ngiratha kana ngeka maundu maria mangi ni he andu ha gukinya ukaigua atiriri ngakwira na kuhana ukona tarima kuri andu mahuthagira kindu gitagwo familiar spirit na mundu amenya ungigua mundu akwira ona nginya andu aria maugaga mana tungata mana ciarwo na mbogo mana ciarwo mahano mana ciarwo na mundu ucio ni oraga njira na ihenya muno na ndamenye na akabi cooperatira thiini wa second heaven na thiini wa second heaven ni tugaikaragwo no the queen of heaven mumarayo uria munene mwega muno no ngienda kumenya mundu ucio angikuigirira moko no igua he karoho karagwetha karoho gathikati bwana sasa gutembeanga no igua atiriri he kaundu itarari nako na ne kaundu gaka ne kaoka ni uramenete utharia muno riu nginya thaa ici niguo urerehe automatically no kauga atiriri kuma ndungata ino ya hoera ri kaundu gaka ne kokire thiini wa muture wakwa kuma ndungata ino ya hoera ri undu uyu ni wanyumire na thutha kuma mundu uyu twanyitana nake ri family yakwa ni yathirire nyumba yakwa ni yathirire muturire wakwa ni waharaganire muturire wakwa pima kila roho thiini wa muturire wakwa onawe twagiririo guikara nawe mieri 6 ujie mutungatiri kuma twanyitana nawe biashara ndahinga ino kuma twanyitana nawe family rathira kuma twanyitana nawe muturire wakwa uraikaro kuma twanyitana nawe undu uyu uramenya ni ukumenya grace ya mundu uyu aoparetagira iriku nego na ndukanetigire ndungata ya Ngai mukore mwire tu ira ndiahunjagiria andu hwai ndamera atiriri ndungata cia Ngai kiria ciagite muno ri ni kindu gitaga andu a kumerama no hena thina umwe merwo mari maugaga touch not the anointed no it's not about that ora tinyo mugaga ni aya maratwirorera ungikriticize ndungata wiragwo touch not the anointed. You're supposed to understand the schemes of the enemy. Muhunjia wothe ri okay niki giatumire ndema acoke na thutha niki gitumaga ndungata icio nginya Paulo akiuga atiri matiri no thamaki na mahunjagia na Paulo no haya andu akinyira akiuga andu matiri no thamaki thiini wa thamaki ni wa Ngai tondu muhunjia angiaga kwimenyerera anyitirwo second heaven ndamenyaga ni andu maugaga na mundu ararita muguruki na mundu uyu maundu mari araria ri ndaragi maundu ma Ngai ndarutaga maundu Biblia-ini maundu make mothe ri aingiraga na kuu thiini wa the yake roho akauma na ngudi ya githeri akauma na kiundu akauma na maundu maya mothe ni ukumenya ndungata ino ni aingirire second heaven na yanyitirwo second heaven mahoya ma Danieli he was anointed man of God no mahoya make manyitirwo the second heaven for 21 days yani ndikire woke Mikaeli no anyita Mikaeli aikoroka akihora tandu kurera ikamata gutwaria shaitani onyite go ndungata ya Ngai no Mikaeli muraika ucio anyitirwo ni shaitani thikũ 21 igituma muraika Mikaeli aikoroke akiambia kurwa na mucukani uyu agicokeria Danieli mahoya Danieli acokerio mahoya ri muraika uyu akimwira atiri Danieli iga maundu macio tondu makwihoka kana magakinyanira no masiro akimwira ndacoka guteithia Mikaeli bara tondu mutigire bara na mbutu ino ya kuria riera-ini kugu muraika uyu acokire guteithia I wish korona njuke we need to have time with you tutari mitambo-ini hao gwaku wabici nguke nguonie ndaimono 18 umuthi tutiguciaria tuke tucigwetana maritwa wone ndaimono 18 na nginya imwe cina mathagu na andu amwe ni macionaga nginya ukona ndirisha yeka na he andu ikaraga kwa kaigua na hahe mundu nyumba ino ina mundu nginya wakirogwo ukona tari mundu ahetũkana ni kiruru kana ugakirogwo kaigua murango agambio koko wahingũra gũtirĩ mũndũ mũrango-inĩ ũgakira ũguo ũkona kĩndũ kĩrĩa kĩagũithia tene hatirĩ kĩndũ nĩ kũrĩ ndaimono njaganu nĩ tũkaria ũhoro wacio a wicked demons ciĩtagwo wicked demons icio nĩcio irĩpaga andũ nĩcio ithũkagia marriages na nĩkĩo ngwĩra andũ kana twĩra mũndũ marriage yathira ĩhĩ mwarĩri na wendo ndũkanathekerere mũndũ tondũ ngoma nĩ ahingũraga kamũrango na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mangĩtangatha fasting nĩ ũmũthĩ kuma hĩndĩ ĩyo marotaga na spiritual husband na ex na maundu macio makiheo irio tuku tondu demon icio they are wicked demons nikio Biblia cietaga wicked demons wicked ni kuga ngoma njaganu na ngoma njaganu yaingira ri ni hokoraga nginya ni erehaga maundu maria urona ni kuraga thithi ni kuraga magigi he ciugo utange expect Dr. Garuya aciari ona numane but you find those words are coming from my mouth nginya ugakiroka uga kai
kai andu ni magire thithi kai andu matire thai ucio ni mundu wetana shindo wetana shaitani wetana mumaraya wetana ngui wetana ngoma and he is a man of God kana ni mundu muhonoku ni umenyaga from there Yakoba these wicked demons have taken the governizing now these demons tondu itona tutirwaga na saitani na ndacio muga ni mararwa na saitani ni mahitagia turwaga na daimono na mawara ma mucukani tukurwa na ciete so number 1 turwaga ni cioi tondu saitani ari kuria matuini ni oi ngai afaitaga through the altar na nikiwonaga andu aingi gutire mundu etikagirio guthikanithaini guthikanithaini na kungangana no guthi pate iyo nona guthi mathiko uraigwa mundu wekerirwo maguta athie mathiko iyo hiki andu mauga I'm very busy ndikuhota ndigwika ona ahunjia ahunjia ngimatienda kurihwo magithi mathiko no hiki no nginya uri mariha tondu riu ri mathiko mundu ni kwirutira ndige mundu uyu ni athira na ndige mundu uyu ni ahuka na mundu uyu ndakagacira andu mendete kiimba gukira mundu muhia thaa ici turetha mbeca cia guthie caravan na no twage no tutigukiaga thiini wa ritwa ria Jesu no ingikuo muthi muhia ngigurira ithanduku ndirikaria 20,000 ndakona mbeca ndungimenya kuria cingiuma ndakwira kuria andu mangiuma murimo to come my bari no guti mundu ngiuma murimo thaa ici okay re Pastor Garoia mari umekuwa baraka I want to become a blessing like this no munyitati kwa haya aho yote igio munyite ore ndauga but andu ni mendete mundu akihuka na mameki ni athira thiini wa mutore wake mundu ni akuaga ni ngaragu na mathiko make ni tukaria nyama niguo bwana asfesa tukaria nyama ona he mwanake ndahota kuhana ta ndirahura thirikari he mwanake uratutigire content creator hindu ĩngĩ yothe nĩ ĩrang'ang'anaga no akua rĩ ona munene wa bũrũri na heanire 1.5 oh my god president ni mwanake ũrĩa etagwo KK 1.5 ni athire nacio kana iratigirwo ciatũmi nĩ itumbĩ warehire rĩu arathikwo nacio kana iratigwo mũciĩ itiragĩtigirwo mũciĩ no rĩu citinamũteithia itinamũteithia so iyo ĩrĩa kwa nĩ ngai atũteithie so ngoma hũthagĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ altars kĩgongona na nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩrũga na igongona gũkũ barabara na tũcokerie ngai ngatho ona he mũndũ ũranjĩrire ngai pastor he mũndũ waku harĩa Gĩthũrai atĩ twakinyire harĩa twakinyiri accident yekĩkire hau thutha kidogo akijeka pa mungerie no reke tumene trust be CBD already we are in the process na tunitwari na Madam Jennifer nigetha tugakona haria handu hetagwo Givenchy so adiraga no nginya tudiri na altars he use altars kana kigongona muhia witu ndaike no sadu wari kanitha sadu nginya sadu skuru makinithia mauge fanya mikono hivi andu nginya bishop nginya pastor piga shangwe ungiangoria sadu ndahuhite kihoni sadu ngai nginya mundu wanjũria ka pastor huaga kihoni no tondu therwo ati piga shangwe na bigeregere luka tugerwo mwena uyu no ingitungana nawe ino quick matie ha ona tiga we producer aya twina guku njire producer hatwe haha piga shangwe na bigeregere no thimo angikuhuria muhia we wafici ona ndangĩnjĩta Pastor Garoia angĩnjĩta Garoia ndakĩgũrũkire nĩkĩ egũkũ quick party au gatũrũgarũge akĩhuaga kĩhũni tondu hatirĩ kĩgongona tondu wĩra kĩgongona nĩ gwĩka atĩa nĩ gũ control ũguo tũrambarĩria kĩgongona makenji ũguo tũrambarĩria kĩgongona harĩa Keno ũguo andũ agatũndũ maratũrĩrĩra atĩ tũthiĩ tũthondeke tũgĩe na mahoya kũrĩa gatũndũ taũni na kũrĩa andũ maguũrĩirio maũndũ maritũ mũno magatũndũ okorwo nĩ ũraroria mahoya ma hwaĩ nĩ wega andũ a Ngai tũgĩe na gũtaũkwo na kũmenya they operate through altars nĩkĩo wonaga he mbara muganga ndakugangagira barabara akwiraga uthii wamwitia namba ya thimu akwira nginya ukore kigongona wakora gitamba kia ready ya ci hau na migambo tondu nioi kigongona ni haria divinity and humanity itonganagira o mundu na ungai itonganagira so ni wega taru thacide no ri deliverance service tugakorwo thacide ri ngitwa destroyaga the demonic altar this thacide ni raising destroying and raising the godly altar in our family tondu ngoma huthagira kigongona thiini wa maundu mothe na nikio rona nginya hindi yo ni agendeire Joshua kuguo Joshua ni ikarite ekiritwo ngwe tondu devil is our accuser so ni accusire mundu etagwo Joshua ati Joshua ndakinyanĩire
kuingira thiini wa haria hamure ndakinyanire kuingira haria hathingu yani ndekire Mikaeli oke arugame amwire may God rebuke you Satan acoke auge Joshua ekirwo arutwo nguo icio double ukangu ekirwo nguo theru cio thingu nigetha arugame haria hatheru thiini wa mutorera wake. Musa magucanirie kiimba kia Ngai na shaitani kiimba kia Musa kiagucanirwo ni Ngai na shaitani nginya gwikinya handu Ngai akiuga muraika wa Ngai akiuga atiriri ni tugire ratiri. Shaitani athire kugura ratiri thaa cigana tondu Biblia yaugire atiriri ni tugithime mawega na mauru no o ndagika iyo ri shaitani ni okire na ratiri na ndaumageria guthi kugura koguo ti ndi ratiri ciambia makinya guthima ri shaitani erirwo rehe ratiri ndathire kugura ndatigire muraika wa Ngai agithi kugura ratiri aumire na ratiri hau koguo aturaga na ratiri yo agithima mawega na mauru na mathima ri mawega makiingi hau no shaitani ahoteirwo ni muraika wa Ngai. So no nginya tumenye you must connect, you must have two altars. The primary altar ni kigongona kiria tithia gia kanitha, the secondary altar ni kigongona kia ngoro yaku. Ni andu aingi muno matari kigongona kia Ngai thiini wa miturire yao na ni andu aingi muno matari primary altar manyitanite nayo. Ona angiko wi nja wa bururi gia na kigongona na muthinjiri aragia iguru riaku na ni muthinjiri uchungusite ona nie njikia kabiro gothe njikia ratiri yothe umenya mundu uyu ni mundu wa Ngai kana ni mundu ukite haha na matoho make nego no anyita nigetha mundu wa Ngai ahota guteithika na tikigongona giothe wagirire kuigirwo moko ona gwitu kanitha ngwiraga amba uke ndukahanyuke thima twirio no urore kana family itu ne ifuataga urore kana ciana citu ne cifuataga tondu angikorwo ciana cia kuitira cia bana sana tira guthikiriria ungikorwo ndwathikiririo ni andu anyu na matira kufuata kana aciari aku ne he kindu manotete na mundu ne atute so kindu kia mbere chunguza huyo mtu na kigongona kiria urathi gutungatia kana kina Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacob ne kuri kigongona kia andu kigongona kia ngaruia kigongona kia muhea kigongona kia mwanake uyu witu producer uyu witu kana kia ngania na kiugo andu ne twatigire tugicenjia kanitha wa Kristo ni tukorwo na kanitha wa ngaruia nginya gacenjia ri tugikorwo kanitha ka ngaruia na ndio ngaruia thire Tanzania o kana mutharaba uturite wigitwo mbirira-ini muinamanie o kana perfume mwingi o kana festinge ikorwo icoretwo mutharaba wikarite cross no mieru ndukona festi iyo akiro ogwa mwera ukai mwe ng'ombe that is the things normally happen so ni wega umenye no twirie maundu maya nigetha gukinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Undu ungi wa keri ni kindu gitagwo atiriri he used the voices he used the voices migambo tuthomere twina time ututhomere thiini wa Job chapter 4 from verse 12 Job 4:12 tuturore kana era gina migambo Job na giku Ayubu 5:4 kurutia mweri wa 12 nigetha tuone kana eragia na thauti. Ayubu cigana 2:4 kurutia mweri wa 12 inya kuma mweri wa 12 ati ni ndaheirwo uhoro na kihehu ndaheirwo uhoro ucio kahora uguo no wamuheaga ati ndaunyitire na thina muno uhoro ucio wathinirie ukinjagithia toro o ta kiroto gia kumakania ndanyitirwo ni kimako na ngeinaina mwiri wakwa wothe ukiinaina ni guoya karuhu gakihitukira uthio-ini wakwa ngeigua ngunyirire muno ngiona kindu kirugamite hau mbere yakwa ndarora ndigana kumenya niki gwakirite ki gicoka ngigua mugambo woiga atiri ni kuri mundu muthingu mbere ya Ngai thomere agithwairio kwa winayo that verse that is Ayub 4 Ayub 4:17 4:17 na githweri kende mirute oro riu Ayub 4:17 Swahili just a second iroga atiriri ati je hapo nyuma soka mweri wa 15 aya mweri wa 15 ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama tukinyeria udunga ta Ngai ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu nywele zangu zikafanya nini zikasimama
kuno wagirie gutaukagwo kiroto kire uma thiini wake kana shaitani uma kuma presence ya shaitani kana ya Ngai tondu ya ngoma ukiraga na kuheuka no kona there was somebody there no ino yagithwari ni namita ni pepo iri yagithwari arauga ndamenyire na yagithwari arauga ndipo pepo ikasimama nigu so ni wega mundu Ngai ahota kumenya ni wega ko silent. So number one kile tweka we break the altars tondu communicate na magongona na altars number na kile turathi kuhoya farafara nginya haria tharakanithi ni kuraga those altars number two ni undu wa mahinda maitu ni go silent every evil voice iyo twaria na igwa ino ni ariirie ki Ayubu na ikimwira kana mundu athi no atwike muthingu maitho-ini ma Ngai ikimwira ngiko Ngai ni onaga araika makehia ri who are you kugu eko frustrated frustration voices niko Biblia irauga thiini wa Isaia 54:17 gutiri mutu wa bara hariri iguru ria kukagacira wira-ini wagu nawe ni ugatharia ciugo ciothe cia gugukiriria igugukirira nekauga ri ni igai ria ndungata cia Ngai kwikatia gu silent na gukiria na gutharia miario yothe nigetha turwe na mucukani tutharagia miario ria rekagiririo ni daimono kana ria daimono cingiraga thiini wa andu ikarekereria amatigateithia amatikahika amatikerugamia amatikehanda na kigongona kire kiuga guku gutikahiko na guku gutikarugamo undu ucio ngi ne claiming ne kindu gitagwo go claim divine authority ukauga kuma muthi daria authority tondu urarwa na ma authority nigetha ukorwo na authority in your tongue. The Bible says in the book of Job chapter 22:28 you shall decree a thing and that thing shall come to pass. Then wa Jeremia 1:10 see ye today I appointed you over the nation over the kingdom to uproot to destroy to break down to overthrow and to build and to plant. Kugo no nginya kinya handu ukorwo na kindu gitagwo by authority of Jesus Christ ukauga I decree and I declare every evil altar every forces of darkness every these things yakoba ukauga itigo kinyanira thiini wa ritwa ria Jesu nigetha ukirwa na the schemes of the enemy. Undu ucio ngi break ni ko renounce na ko break the covenant because we made a lot of covenant ne twareti horo wa sortai ne twareti horo wa irio ne twareti horo wa nguo indo iria shaitani ahothagira tondu ndukamwe nawe muika ahothagira the schemes so we renounce and break every covenant tukauga ne twa break every covenant upon our life agikone mehitwa wehitire agikone kirikane omwarikaniire na mundu agikone muma mwanyuithirio agikone mwathire kigongona fulani ukiruta cumbi ugiakirio kando ukirwa uge baba itore iguru maita maiganona uregane na that covenant you break it then wa muturira waku undu ucio ngi you proclaim restoration and healing tondu healing ni symptom ya attack ya shaitani akenda ku attack the family or to attack your life ni mirimu arehaga so wabagia ko decree divine restoration ya indo ciothe cietwo the wicked altars iria ciana rugamio karehe mirimu ikarehe ironda ikarehe limitation ikarehe maundu mothe ukauga today I reclaim again in the mighty name of Jesus. Muhio kauga ne ngahikania ndiuga nduhikanitie ndiuga ne nguhikania ne ngugia na family ne ngugacira kuria nderirwo ne nguthira ne ngwihanda kuria ndahoirwo ngiguthirio nyungu kuria ndahoirwo ngirumwo maita mugwanja kuria ndathiririo na cumbi ne ndaria kuma umuthi restoration ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muturire-ini witu na nwageithio ne DCI Muigai ndageitheka muno ne sabiki itu muno ne mundu akirathimo guku Ngai witu amurathime amen. Undu ucio ngi ni kindu undiraga nakio kauga atiriri I destroy ukadiru na indo ici inya na nicio ndaria nacio he mundu ndirona akiuria magongona maigana wa mbere wagirire kundiru na kindu gitagwo generation altars ile korwo pattern ya satanic altar itagwo generation altars. Number 2 ni kigongona kia altars kia sickness and poverty icio nicio indo iria shaitani ahothagira riu urathi kurwa na shaitani na wia kurekereirie roho wa thina na roho wa mirimu na we uthire kuria ne toria wonire agency na dire kire na uru na ithui turathi haria State House na tungedirie digane na maundu ma mandamano dikero ndarehe no njiri atiriri twagirie kuga atiriri the altar of the sickness na poverty kiu kingi ni kigongona kia delay na stagnation na kiu kingi ni kia environment so maundu maya ni momenyaga this is the schemes of the enemy nicio hothagira mawara na ici nicio daimono iria shaitani ahothagira riu tutambe tumenye atiriri nigetha tuhotane mbara cia kirohori niki Biblia iratwira twiyohe matharaita ma Ngai ma mbara nigetha tuhote kurwa na
the schemes of the enemy. Yeah. Tondu shaitani we ni mutwire ni ngai na ni kuhingisha no ni akoragwo na foreign angels nimo aya othe arehaga maroho maya matume thutha. Kugu ngikona kwina sickness and poverty. Yeah. Erewa ndiru na sickness and poverty and this spirit must live in the umoreke gogona kiu na itigakona power to access your life. Wow. Yeah. Wow. Haya riu ri nitwaria uhoro wa shaitani, tukaria uhoro wa ngoma, tukaria riu uhoro wa no atwiro uhoro wa magongona generational. Riu tukumomora atia? Wa mbere no nginya hakorwo na habarario kigongona kingi tondu kigongona it fight with the altars. It's altar. Yeah. Altar versus altar. The battle of the altar, it's a fight with the altars. In the book of Judges, chapter 6, from verse 25. Nĩho Ngai aria Gideon ithio kama mũreke gongona gĩa thoguo na ũnjakĩre kĩgongona kĩngĩ. Rĩu nĩ wega kwĩra Ngai mũciĩ ũyũ nĩ ndamomora magongona mothe na ndambararia kĩgongona kĩa Ngai. No nginya ũrore the level of your faith, the level of your authority. Nĩkĩo tũbataraga athĩnjĩri, nĩkĩo tũbataraga atungatĩri. Okay. Na ti mũtungatĩri wothe wagĩrĩire gwĩta. Nĩ njokagĩra hau maita maingĩ mũno. Tondũ ndahota gũka gwaku tondũ nĩ ndĩragwĩkĩra biacara. No rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndoka ndeithi mũciĩ ũyũ, kĩrĩa kĩho nĩ kuga atĩrĩrĩ, tuoka kwaria kuma ũmũthĩ nĩ twarega magongona mothe ma mĩrimũ, ma mathĩna, ma ruo, ma maithori, ma kĩeha, nĩ twambarari kĩgongona kĩa Ngai. Tũngĩambarari kĩgongona atĩa? Number one nĩ gũcokerera Ngai na ngoro citũ. Na kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, take over. Nĩ ndarega lukewarm life. Nĩ ndarega double minded tondũ Biblia andũ a ngoro igĩrĩ nĩ ndĩmathũire. Koguo ĩre Ngai atĩrĩrĩ, I have come back to you now. Abocokererie the secondary altar na ningĩ nĩ ndanyitana na kĩgongona kĩa Ngai. He kanitha ndungatagĩrwo, he mũthĩnjĩri ũkoragwo wĩ my spiritual hedge, my spiritual cover. Ni akoragwo rũirigo rwakwa, ni akoragwo authority. Nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa Revelation chapter 2 kwĩ mũraika wa kanitha wa Efeso mwandĩkĩre ũmwĩre, tondũ ahunjia moyagwo ta Biblia kũmwe mwetaga advocate na kũu kũngĩ kameta araika. So mũraika ũcio nĩ ũheagwo wĩigĩrĩrĩki, na nĩkĩo onaga spiritual battle ũtanamba kwatako yagĩrĩire kwamba kwataki your spiritual father. Na nĩkĩo onaga tarũ yagĩrĩire ĩkarũa na baba wanyu wa kĩroho kana mũciari waku wa kĩroho kana pastor waku, marĩtwa maya magwĩta baba na dadi nĩ matũmire kiugo gĩthũke mũno. No mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nĩ agĩrĩire gũkorwo nĩ akũigĩra a good cover and a spiritual hedge thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo kuma hau no nginya wĩre Ngai nĩ wamũcokerera. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩtĩkĩrie tu ũkorwo wĩ thĩinĩ wa kanitha kana kĩgongona kĩraria grace kana ũtugi kana kaba igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na ũndũ gĩkũ ndũngĩikara na wĩ mũirigũrĩre. Nĩ ũmenyaga wĩ mũirigũrĩre iroto iria ũrotaga, maũndũ marĩa magũkoraga nĩ ũmenyaga na handĩ mũirigũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, wĩ mũndũ ũroria mũndũ no arute mbeca ihana ta igongona. Nĩ kũrĩ andũ maugaga according to your faith na according to the revelation ũrĩa ũngetaga through kiugo kĩa Ngai, nĩ ugaga atĩrĩrĩ, nĩma sacrifice ĩkoragwo ihana igoti-inĩ. Igoti-inĩ nĩ itua rĩaku. Jaji uga nĩ ndakuha mĩaka 8 kana eke tũhũthĩra Waititũ wa governor, former governor, erirwo athiĩ njera Lang'ata kĩrĩa industry kana arute mbeca milioni 50. Rĩu hau ĩrĩkorwo rĩ itua rĩaku mũndũ wa Ngai, na ndũkanacurutishwo nĩ mũtungatĩri, na ndakanagũtice, na ndakanagwĩtie, na ndakanagũthimĩre, ndakanoke na ratiria kwĩre we kũringana na harĩa twakinyania ũrehe ngiri icio 50 nĩgetha ndaimono icio cigũthire. No, there is nothing like that. Yakoba, it is willing, ni conviction ya Roho Mũtheru. Yeah, you can give a material things, you can give the land, you can give the cattle, you can give the vehicle, you can give anything, you call it a sacrifice before the eyes of the Lord. The Bible says the book of Psalms chapter 50 from verse 1, ikorokia ukenderuga jitira acio mamekaga covenant na niĩ na maruta mao. Koguo no urute kĩndũ ũkĩrũgamie on behalf of the family kana ũndũ ũrĩa ũrahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩndũ mũndũ ahũthagĩra nĩ gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Biblia yuga nake Roho Mũtheru nĩ agatũmĩrĩria maĩ-inĩ yothe. So nĩ ahotaga gũkũteithia atĩrĩrĩ, na Roho Mũtheru nĩ ũtũmaga andũ marote, nĩ ũceragĩra andũ rĩrĩa metoro, no tongaumaga ũrĩrĩ-inĩ, ngwĩre ndumaga gũthũkũma-inĩ. Nĩkĩo Biblia yuga thĩinĩ wa gĩtanda hwaĩ-inĩ ndĩaragĩria andũ ngĩmainterpretera maũndũ mangĩ, ndĩamerire angĩkorwo he kĩndũ agĩrĩire kũmenya nĩ gĩtanda gĩaku.
na mugeni ona angicera ona angikorwo ni mamu wanyu kana baba wanyu reke akome hau thi tondu kitanda kiu niho destiny yaku iri na niho Biblia yuga ni ndathimaga andu akwa ona riria metoro ni marathimaga riria metoro na destiny ya mundu indipendaga na that bed riu ni kundipendaga no warehire gitanda giaku no urehe mundu kuma hau muturire waku tuike useless no tuike hopeless tondu kiu ni kigongona thini wa muturire waku koguo roho mutheru ni watuteithagia ku expose witchcraft kana maroho mothe kana agakuhe discernment tore wokire ukijira warota na ngari yekona ona gutaikarite ugikiumira uria gwakiumirira maundu nwanyita already Ngai ni aguteithĩtie na agakuumirira thiini wa kiroto no kono thiete na kana na ngari ikagwa rũĩ na gugathio no koguo no kona gwathio no Ngai ni roho mutheru ni akuhete ni arĩirie kigongona kia ngoro the secondary altar thiini wa muturire waku na koguo kuma hau ugakikaribisha Ngai ithe Mũriũ na roho mutheru nigetha makoya ithenya riaku nigetha mahote guthamaka no muhimu muno korona kanitha tu uthiaga no gatungata haria kigongona kiria no nyuma na time ningia mathomera thiini wa Revelation chapter 18 na chapter 11 thiini wa kigongona ni gukona ineffaceable bottles ndio kana waiguire John Ndungu Apostle John Ndungu akiuga muruke morura uma ngoro-ini cia andu thiini wa kigongona ni kuri shufa cia citukanagio na mahoya na maruta maria andu marutaga niguo Biblia yugite sadaka ciaku na indo ciaku irio rutaga cia na mahoya maria uma kuhoya muraika ucio akaoya shufa icio agacitwara mbere ya Ngai igatukanio na ufumba igatuika fragrant before the eyes of the Lord nikionaga mahoya mamwe ni maracokio na ihenya na mangi matiracokio na ihenya kura depend na mutarariko wa mahoya maku kana ni matukanetio na ufumba ni matukanetio na igongona ni matukanetio na indo na maruta maku no tungata waku tondu icio nicio ithiaga mbere ya Ngai niguo Biblia yugaga ikaruta the sweet aroma nikio Paulo augire thiini wa Filipi chapter 4 uyoka chapter verse 18 arauga sadaka irio rutaga ri reke ikorwo si fragrant acceptable and pleasing to God nigetha nake Ngai uria wi matu-ini he will supply all your needs according to the heavenly riches nigetha Ngai supply all your need according to the heavenly riches no nginya you are offering ikorwo a fragrant acceptable and pleasing unto God thiini wa miturire itu nigetha andu bara ici imahuthire tondu riu tuthiaga kurwa na anene na Ngai atuhete maroho maya twina hoti ma mirimu no kuga I cast you you sickness magonjwa inaondoka ya poverty no riwe na thina woka ona ruhe mutumia na pastor Waruiru ni junior aratuthikiriria na mutumia ucio ari mushirika wa gwitu na pastor Paul ni moi mutumia ucio rucini ajitire rucini tene muno na nikio ndarikiriri no ndu uyu akijita ndungata ya Ngai wiko nduke na shaitani ya kwa nyumba we uri waigwa shaitani nyumba ni tumire na muhunjia wa Ruiru tondu ari kwa nyumba ungiatunia tukutanga ona mundu ajuri ni kindungata umutegerete kuhura shaitani twarita riu mutumia arauga shaitani ya nyumba twakinya nyumba ri ona twakinya tukaba twakinya hau ri nyumba ri ngigutha kije we ndungata ingira ndio muhunjia wa Ruiru ndona kamurehuka igoti gathia gagikago ni uri atengerete tondu amonaga mbere yakwa tutengerete twakinya ri akijira ndungata tarora shaitani eka ngimwene kieka aita cai ngimuri ke gwathi na mbere auga ni ndaumanja ngugirite mugate na mamu wari hau na brother yake ari hau ngemuthigari na mwanake ungi wari hau metarire cai uhi uyu mutumia mushirika witu ri auma kugira mugate o kagarara cai muthururi waita cai auga ni caita muhunjia Ruiru ajirire utigane koroka ingiamuhura ndatu makofi maya riuri mauga ni shaitani waita cai no ni mutumia wa garara cai riuri mutumia na shaitani no waita cai ni mutumia koguo no shaitani kuda ngiatwitire ngiatwirio Kai mohoere ndinake riu ndokare mana twanogire Ngai ndikariganirwo muthenya ucio niguo ndokire ngimwira wathi ati akijia ndagarara cai yo ngimwira ona weri ona brother ici ciaku ri no inyue cai wagararite tondu no gutagarara watagara cai so hatire shaitani waita cai no waita cai na koguo tungetha shaitani munyumba ino niwe shaitani tondu niwe waita cai so twagiririe kumenya atiriri ithui turwaga na maroho na mbutu cia rera-ini andu mathi mathome thiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 10 from verse 2 iruga tutiroga bara itu cia mwiri na thakame no ni kurwa na mbutu cia rera-ini tuthomere kiugo giki na tutigo ndikuhunjia ringi ndematigire kiugo kiu thiini wa 2 Corinthians
chapter 10 from verse 2. Akorinitho wa keri 10 kurutia mwari wa igere nigetha andu mahota gutaũkwo twagirire kurwa mbara cia kiroho 10:2. Ndamuthaitha mutikana tumenyoneke ta ndimwiheirie muno hindi iria ngoka amu ni njui na ma ati no thukire andu aria maratwiciriria ati mithiire iria tuthiaga nayo ni ya guku thi tondu ona angikorwo tuikaraga guku thi ri ona angĩkorwo tuikaraga guku thi tutiruaga bara na mithiire ya guku thi tutiruaga bara na mithiire ya guku thi amu indo citu cia bara ti cia guku thi amu indo citu cia bara ti cia guku thi no iria ina hinya wa Ngai wa kunina kiria giakitwo gikaruma koguo ni kurwa na stronghold Yes. koguo shaitani arwaga na stronghold na ithui koguo ni bara iria turwaga nacio ni kurwa kiria giakitwo ni shaitani Nĩguo. gikaruma ni stronghold alafu nituninaga ngarari cia maheni ni tuninaga ngarari cia maheni na tukanina kindu o giothe kiria gitugeirio na mwitio wa kuhinga uge wa Ngai na tugataha meciria mothe tukamatua ma gwathikira Kristo tugataha meciria mothe tukamatua ma gwathikira Kristo nego ogo niguo andu Ngai magirire kumenya at what we normally do is to take captive every thought to cause it to be obedient to Christ nego nigetha tuhote kurwa na stronghold koguo nigetha tuhote kurwa na stronghold ino thiini wa miturire itu nego ni twagirire kuruga makanya-ini kau na kiugo kiu wow Ngai witu amurathime thank you so much ngoro cianyu na muhotanire amen wow about prayers prayer caravan turenda andu mambi kwirutira they can support us for thiini wa ritwa ria Jesu tondu irabatara maundu maingi na niwona ona matwikireirie ni twacokire muhuko makiria mbeca nyingi I know twina caravan na nitumutarireirie twina caravan twina t-shirt twina ngari gakua intercessors twina borithi tugakorwo nao twina anointing tugakorwo na niturabatara mbere ya Ngai na twina ini maundu ni maingi nego so no to support na namba eno 0726 168 168 kana wege 0729 029 688 ndikaidogo wega 07 yaku ni aritoha 0729 097 688 na ni njui yakwa Ngai witu ni agututeithia no twire ni warugamirira caravan no twire ni warugama haha no twire ni warugama njira eno ĩngĩ and the ritual that you have na ni njui Ngai ni ugatuika umwe wa kunyitanira hamwe na aria tugakorwo nao turenda guthii na andu 150 na andu 150 ri we need a ngari ta 30 ona ngari ta 30 ri na ngari gukombora per day you see ngari mwe taru ya gukua ni kindu 60 ngari ya andu 30 ri mitare na 2,000 icio ni 60 actually kio tura economize tondu riu ngari cini ni ira alafu muga guthi na gibathi ya kura turirie kiria itago atia ngari ino metro maraturia ni 66 ngari ya andu 34 andu 34 auga ni 66 but I know Ngai witu ni akumuteithia na Ngai witu ni akumuhotithia nigetha turugame kanya-ini kau mweri 25 tugakorwo kuria tharakanithi ni tondu wa wendo waku ni tondu wa kugwatanira na ithui twika umwe tu wa kunyitanira na ithui na ni ugaturanirwo hamwe na ithui ugithie kuria ni ugatarirwo andu aria mehothire na makineana ni tondu wa igongona riu nake Ngai witu ni akamarathima na meke maundu mega ingikwira kiugo kiu no nyende uthome thiini wa Luka chapter 8 kurutia muhari wemwe hau no mathomere matikone tari undu mugeni Luka 8 kurutia muhari wemwe hau nigetha andu Ngai Luka 8:1 Luka 8:1 na riri thutha wa ihinda inini guthira Jesu agithii agiceraga matura-ini ona icagi-ini akihunjagia uhoro uria mwega wa uthamaki wa Ngai na warutwo iria 12 mari hamwe nake ona ningi ni hari atumia amwe aria marutitwo ngoma na aria mahonetio atumia aria mari ho ni Mariamu uria wetagwo Magidali uria warutitwo ngoma 7 Joana mutumia wa Husa uria wari murori wa indo cia Herode Susana na atumia age aingi aria marutaga indo ciao ni undu wa guteithiriria Jesu na arutwo ake ningi andu magithie na mbere guka kuri Jesu muimite matura-ini maingi na riri ria maingihire muno Jesu akimahengerekano eno hindi muhuri ni umagarire agithie kuhura mbegu muhuri ni omagarire agithie kuhura mbegu mugunda tukinyirio hau riu atuthomera nginya family ya Herode na masupportire Jesu Kristo na Magidali ya Susana Biblia uria warutitwo ngoma 7 Biblia atumia aya from their own income
they supported the ministry of Jesus Christ free yes. from their own income watuthomera Susana wa Herode andu aya othe so muro na mwari wa ithe witu haria hothe uri you can become a blessing to this and I believe ona family yanyu igaturanirwo thiini wa maundu maya mothe Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega na atongie ngoro cianyu na muhotanire mweri 25 tugakura tene muno ni ngwenda mweri 25 okorwo ni tugacererwo muno tukure thaa 2 kamiri tondu Tharaka Nithi ti no kuraihu ni mbere ya Embu andu maraciragia ni ndaraca ino mbere ya Embu ni twetuke Embu tuthie nginya Tharaka Nithi na ni twete gwitikiria ati Tharaka Nithi will never be the same again na ni hoda ndegwo ringi ati twatangathire na tukiriane na tukihoera undu ucio president arauga ni agwa kandaraca na ni kukweta diego andu no matunyite tario by the way but I know God is doing something great. There is divine connection. Ngai tu akimurathime atongie ngoro cianyu na tore ndimwiraga ndukana meno ni andu imene na ndukana nyararo ni andu inyara na ndukana tio ni andu ite na ndukana rumo ni andu irume we wende we wabata maitho-ini ma Ngai reke ngwire kuma umuthi menya thiri yakorwa na mucukani utige gute migwe na kindu utagirire korwa nakio na nigetha ukorwo na hotani wa Ngai na ni njui Ngai ni akukuhotithia riu gutoria maria manaikarira family manaikarira andu anyu thiini wa ritwa ria Jesu ithui turi kuri Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigania mukawa nini Mall Hotel niko tuko na ibada kuma Monday nginya Friday lunch hour na ni njui Ngai witu ni akumurathima na mwike mwega na kesha na Thursday ino turoka muthenya woke ya kwamba hatire igongona ringi tugakorwo tukiambarari kigongona kia Ngai tuma ciana cianyu na ihingite cukuru tuma andu anyu tuhoe na twambarari the God altar thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Roho Mutheru mutikirathimo. Amen. Thank you so much. Thank you muno mwiroreri tugicemania muthenya wa rucio ni ndimwendete muno njitagwo muhia wa maingi bye.